marĩ thĩ hothe handũ yarũma kwĩra mũtambo wa Inoro TV. We welcome you so that you can praise together with us here at St. John's ACK Mwimuto. Nĩ mwamanyita ũgeni, mũtikĩnyite online viewers na rũhĩ rwega. Hallelujah! Yes, tũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ rwega. Ĩ Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria. Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Ngumo na ũgocira gũcokerera. Ĩ Jehova mwathani kuma kĩambĩrĩria. Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, Baba. ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ. Ngumo na ũgocira gũcokerera. Ngumo na ũgocira gũcokerera. Rĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgocira gũcokerera. Jehova nĩwe riumagarĩro rĩakwa. Ona ihũndũkĩro nowe Mwathani, ndeithagia kũmenya ũrĩa wĩ hinya mũingĩ. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Ngumo na ũgocira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Manyite Mwathani na makĩmũraga. Mũthenya wetatũ nĩwamũriũkirie, akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Ngumo na ũgocira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Ngumo na ũgocira gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Na mahoya theni na matiarĩ nacio, Petero agĩkĩra ũkĩra wĩtware. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Etagwo Jehova mũnene wa ita, arĩa metongoreirie matihotagwo. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku ciaimagara, ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩao. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Makofi mazuri kwa Yesu. Kuma irathĩro. Inua, inua, inua. Inua. Inua, inua, inua. Inua. Inua, inua, inua. Inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki. Bariki, bariki, bariki. Bariki. Bariki, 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 Bariki. Ene manyete thĩna nĩ mũgeni njetereire. O mũthenya mwerũ. Nĩkĩo ndĩra. Oya ũmĩrĩru. Nĩguo Baba. Ndorie mothe ma thĩ. Ene manyete. Thĩna ndĩ mũgendi. Njetereire. O mũthenya mwerũ. Oya ũmĩrĩru. Nĩguo Baba. Ndorie mothe ma thĩ. Ene manyete. Thĩna ndĩ mũgendi. Njetereire. O mũthenya mwerũ. Nĩkĩo ndĩra. Oya ũmĩrĩru. Ũka Baba. Ndorie mothe ma thĩ. Ũka Jesũ. Ũka nĩngwetereire. Ũka Baba. Oya ngirĩrĩria. Ngoro yakwa. Ĩiyũrwo nĩ thayũ. Nĩguo Baba. Ndorie mothe ma thĩ. Kware mũndũ. Warĩ mũtumumu. Rĩtwa rĩake. Etagwo Batimayo. Rĩrĩiguire. Jesũ akĩhĩtũka. Amwĩrire. Jesũ njiguĩra. Nĩ kware mũndũ. Warĩ mũtumumu. Rĩtwa rĩake. Etagwo Batimayo. Rĩrĩiguire. Jesũ akĩhĩtũka. Amwĩrire. Jesũ njiguĩra tha. Ũka Jesũ. Ũka nĩngwetereire. Ũka Baba. Oya ngirĩrĩria. Ngoro yakwa. Ĩiyũrwo nĩ thayũ. Nĩguo Baba. Ndorie mothe ma thĩ. Nĩũrutaga. Mũthĩni kĩara-inĩ. Kĩa mahuti. Ũkamwambararia. Nĩguo marĩ. Nanĩre na nene. Wewe Ngai. Na ndũhana mũndũ. Nĩũrutaga. Mũthĩni kĩara-inĩ. Kĩa mahuti. Ũkamwambararia. Nĩguo marĩ. Nanĩre na nene. Wewe Ngai. Na ndũhana mũndũ. Ũka Jesũ. Ũka nĩngwetereire. Ũka Baba. Oya ngirĩrĩria. Ngoro yakwa. Ĩiyũrwo nĩ thayũ. Nĩguo Baba. Ndorie mothe ma Nĩ thĩ. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa wĩ wa magegania. Magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa. Ngai wakwa wĩ wa magegania. Niwe mũnene, wĩ mũnene. Wĩ mũnene wĩ wa magegania. Magegania. Wĩ mũnene, wĩ mũnene. Wĩ mũnene wĩ wa magegania. Nĩ ngwambararia, ngwambararia Ngai. Wambararie wĩ wa magegania. Magegania. Wambararie, wambararie. Wambararie wĩ wa magegania. Nĩ ngwambararia, ngwambararia Ngai. Wambararie wĩ wa magegania. Magegania. Wambararie, wambararie. Wambararie wĩ wa magegania. One, two, three, four. Jesus! Hallelujah. Amen. Amen. Ngai tũhũrĩre Jesũ rũhĩ rwa igũrũ. Thank you so much, praise and worship. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Ũmũthĩ ngwatanĩro theru twĩnayo na kwoguo tũrathiĩ na mbere na ibada itũ. Ibuku nĩ rĩa 1662 nĩrĩo tũrathiĩ na mbere narĩo tũrũgamĩte ũguo. Ngai mwene hinya wothe, we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we, namo merirĩria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe. Na ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ na ũndũ wa gwĩkĩra roho waku mũtheru thĩinĩ wacio, nĩgetha tũkwendage kũna na tũgocage rĩtwa rĩaku rĩamũre o ta ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũikare thĩ tũhoe na ihoya rĩa mwathani. Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana, na ũtwohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, No kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, o na hinya, o na kũgoocwo tene na tene. Amen. Kũigua maathani Nawe ũkamahingia, nĩgũkĩrĩte mahaki mothe, naguo wendani ũgakĩra igongona, nacio tha igatoria cira wa Ngai. Nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ, ndũkareke igai rĩtabuthaga. Nĩ tũgũthoma maathani na njĩra nguhĩ. Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ oigire, rĩathani rĩa mbere nĩ rĩrĩa na rĩrĩa inene nĩ rĩrĩ, igua we Isiraeli, Mwathani Ngai witũ no ũmwe. Enda Mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe, na muoyo waku wothe, na meciria maku mothe, na hinya waku wothe. Na rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ, enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kwĩ maya. Amen. Mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoro-inĩ citũ twagũthaitha. Mahoya hoyaga Harĩ Mwathani, mahoya hoyaga harĩ Mwathani, ndonye harĩ we, ndonye harĩ we, ũkanĩgwetereire. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia wa 11 hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru. Rekei tũhoe. Ngai mwene hinya wothe, na ũndũ wa mũrũguo mũhonokia witũ Jesu, nĩ ũhonagia mĩrimũ itũ o ũndũ ũmwe na wonje witũ. Tũteithie ta Petero, tũmenye Jesu o ta ũrĩa atariĩ, na atĩ rĩrĩa tũkũmũũria na tũkamũhoya, tũmenyage kũna atĩ tũrĩ agai a muoyo wa tene na tene. Amen. Amen. Ithomo kuma Samueli wa kerĩ, Samueli wa kerĩ mũrango wa 18. Samueli wa kerĩ mũrango wa 18 kuma mũhari wa 5 nginya wa 8, nĩ page 390. 2 Samuel chapter 18 from verse 5 to 8. Page 390. Njĩtagwo Kaigai na ndĩ mũhonoku. Ningĩ mũthamaki agĩgĩatha Joab. Ningĩ mũthamaki agĩgĩatha Joab na Abishai na Itai akĩmeera atĩrĩ, barĩrĩrai wega ũhoro wa mwanake ũcio ti Absalom, mũtware kahora ũhoro mũno, mũtware kahora mũno nĩ ũndũ wakwa. Nao andũ othe makĩigua mũthamaki agĩatha andũ acio anene, akĩmahe ũhoro wa Absalom. Andũ magĩkiumagara magĩthiĩ werũ-inĩ makahũrane na Isiraeli, narĩo ita rĩu rĩkĩninwo mũtitũ-inĩ wa Efiraimu. Nao andũ acio a Isiraeli makĩhũrĩrwo mũno kũu nĩ ndungata cia Daudi, gwĩkĩũragwo andũ aingĩ mũno mũthenya ũcio, nao arĩa makuire maarĩ 20,000. Nĩ gũkorwo ita rĩu rĩaharaganĩire bũrũri ũcio wothe, naguo mũtitũ ũkĩrĩa andũ aingĩ mũthenya ũcio gũkĩra arĩa maninirwo na hiũ cia njora. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Ngatho kũrĩ Ngai. Ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso mũhari wa kana, mũrango wa kana kuma mũhari wa 25. Aefeso a minute. Ni page 1330. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Efeso mũrango wa 4 kuma kamũhari ga 25 yothe, tũcoke tũthome mũrango wa 5 hau 2, na nĩ ngũthoma. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, eheriai maheni na mwaranagĩrie ũhoro wa ma o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, amu o mũndũ witũ no kĩĩga kĩa ũrĩa ũngĩ. Mwarakara-rĩ, wĩmenyagĩrĩrei mũtikanehie, na mũtikanathũithie riũa mũrakaire, ona mũtikanarekererie mũcukani ona kamweke. Mũndũ ũrĩa ũiyaga nĩatige gũcoka kũiya, kaba arutage wĩra akĩonanagia, ekage na moko make maũndũ marĩa mega, nĩgetha ona kĩndũ gĩa kũhe mũndũ ũrĩa ũbataire. Tigagai kwaria ciugo njũru na tũnua twanyu, kaba mwaragie ciugo iria ciagĩrĩire cia kũguna andũ hĩndĩ ĩrĩa mabataire, nĩguo itũme arĩa maciugaga magĩage na wega wa Ngai. Na rĩrĩ, mũtikanaiguithie Roho Mũtheru wa Ngai ũũru, o we ũrĩa mwekĩrĩirwo rũũri nĩwe, o nginya mũthenya ũrĩa wa gũkũũrwo ũgaakinya. Eheriai kũrĩ inyuĩ ũhoro wothe wa gũtũũranĩria ũũru ngoro, ona mũng'ũrĩke na marakara, na gũtetania, na kũrumana, na ningĩ mweherie muku wothe. Tuganagai o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, na mũiguanagĩre tha, mũkĩohanagĩra mehia o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ, o ta ũrĩa Ngai nake amuoheire mehia manyu arĩ thĩinĩ wa Kristo. Tũthiĩ hau mũrango wa 5 kamũhari ga 2. Na mũtũũre mwendaine o ta ũrĩa Kristo nake amwendire inyuĩ, o ta ũrĩa njokere hau. Na mũtũũre mwendaine o ta ũrĩa Kristo nake amwendire inyuĩ, agĩkĩĩruta nĩ ũndũ witũ, nĩgetha atuĩke ihaki ona igongona rĩa kũrutĩrwo Ngai rĩrĩ na mũtararĩko ũnungĩte wega. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Kũrĩ Ngai. Yende mbele injili yo, yende mbele, yende mbele injili ya Yesu, yende mbele, yaokoa injili yo, yaokoa, yaokoa injili ya Yesu, yaokoa. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Yainua injili yo, yainua, yainua injili ya Yesu, yainua, yabariki injili yo, yabariki, yabariki injili ya Yesu, yabariki. Ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele, ndio maana tunasema yende mbele. Injili ya Mwathani witũ Jesu Kristo kuma ibuku rĩa Mũtheru Johana 6, tũkwambĩrĩria gũthoma mũhari wa 59, na nĩho theme ya mweri ũyũ wa August ĩrauma. Johana chapter 6 from verse 59 nginya mũhari wa 71. Maũndũ macio aamoigire e thunagogi akĩrutana kũu Kapernaumu. Arutwo ake aingĩ maigua ndeto icio makiuga atĩrĩ, ũhoro ũcio wĩ hinya, nũũ ũngĩhota kũũigua? Nake Jesũ, tondũ nĩoĩ na ngoro atĩ arutwo ake nĩ marateta nĩ ũndũ waguo, akĩmeera, githĩ ũhoro ũcio ũgũtũma mũhĩngwo? Ĩ mũngĩkĩona mũrũ wa mũndũ akĩambata kũrĩa arĩ mbere? Roho-rĩ, nĩguo wakanagĩra muoyo, mwĩrĩ ndũrĩ ũguni. Ndeto icio ndamũhe nĩcio roho na nĩcio muoyo. No rĩrĩ, inyuĩ kũrĩ amwe mategwĩtĩkia. Amu gwata kĩambĩrĩria Jesũ nĩamenyaga arĩa matetĩkĩtie na ũrĩa ũkamũkunyanĩra anyitwo. Agĩcoka akiuga atĩrĩ, nĩkĩo ndĩmwĩtire, nĩkĩo ndĩmwĩtire atĩ, nĩkĩo ndĩmwĩrire atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũũka kũrĩ niĩ atarĩ mwendithie nĩ Ithe witũ. Maigua ũhoro ũcio, arutwo ake aingĩ makĩhũndũka, magĩtiga gũcoka gũthiĩ nake. Tondũ ũcio Jesũ akĩũria arĩa 12 atĩrĩrĩ, mũkwenda gũthiĩ ona inyuĩ? Nake Simon Petro akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, tũgĩthiĩ kũrĩ ũ? We wĩna ndeto cia muoyo wa tene na tene. Na ithuĩ nĩtwĩtĩkĩtie tũkamenya atĩ nĩwe ũrĩa mũtheru wa Ngai. Nake Jesũ akĩmacokeria atĩrĩ, anga ndiamũthurire inyuĩ 12, na ũmwe nĩ wa mũcukani. Na ũcio agwetaga nĩ Judasi wa Simeoni Mũisikariota, nĩgũkorwo nĩwe ũkamũkunyanĩra anyitwo, na arĩ wa acio 12. Ĩyo nĩ injiri ya Mwathani witũ Jesũ Kristo. Nĩ ngatho kũrĩ Ngai. Rekei kanitha tũrore mũtharaba na tuge mohoro marĩa twĩtĩkĩtie tũnyitanĩire na Kristiano a thĩ yothe na atheru arĩa mathire mbere, tuge wĩtĩkio wa Nikea. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe, Ithe witũ mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga. Na ngetĩkia Mwathani ũmwe Jesũ Kristo, Mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũũmbwo wombirwo, ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ andũ a thĩ, nĩgetha tũhonokio. Akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Ponto Pilato. Akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo gwa Ithe witũ, nake nĩagacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na Mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ tũragĩrio na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe ũrĩa wĩ gathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa wa atũmwo, na ngetĩkia atĩ nĩ kũrĩ ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩnjetereire kũriũka gwa akuũ na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo mone mawĩra manyu mega, nao magocage Ithe wanyu ũrĩa wĩ igũrũ. Amen. Rekei tũikare thĩ kwaya magoce Ngai na rwĩmbo. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho, atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho, atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Nĩ mwĩtangaga mũno mũgĩtarania ciambia imbeca ingiuma na kũtuĩke manene tũkene. Menya ithahabu na tha mwene nĩ Ngai, mathayũ thingu wake mbie kũmũhe mũkene. Na rĩkorwo mwamenya na mwĩtĩkie, na rĩkorwo mwamenya hitho, atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro. Emmanuel. Thank you so much. Kwaya nĩ twakena ũmũthĩ mũkĩte na namba nene. Ngai aromũrathima nĩ ũini ũcio. Kahinda gaka nĩ mũthenya wa nĩ Sunday ya kerĩ ya mweri wa kanana. Tũkaribishe Rũriĩ Zone nĩgetha maine rwĩmbo, na andũ arĩa mana gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ ngũria makorwo makĩheo bahasha nĩgetha meharagĩrie nĩgetha twarĩkia rwĩmbo rũu rwa Rũriĩ Zone. Angorwo Rũriĩ mũtikwĩharĩirie no tũtige tu. Okay. Tũkire gwĩkĩrwo ndeto matũ cia gũkaheanaga mũndũ nĩakũraga kagondo kake kĩriwa ndeto matũ tonya kanitha wĩkĩrwo ndeto. Thank you. Rekei to appreciate Gĩtuamba Zone. Ngai amũrathime. Oh, sorry, Rũriĩ Zone. Rũriĩ Zone. God bless you so much. Arĩa mena tithes tũkũria kwaya mũtũhe rwĩmbo nĩgetha mathiĩ magĩũkaga. He maguta tawa-inĩ njakanage, he maguta tawa-inĩ ndahoya, he maguta tawa-inĩ njakanage, njakanage nginya gũkĩe. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Ndĩ mũtharaba-inĩ ũhehenje, ndĩ mũtharaba-inĩ ndoya, ndĩ mũtharaba-inĩ ũhehenje, hehenjaga nginya gũkĩe. Inai hosana, inai hosana, hosana. Hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage, ũhe thayũ ngoro-inĩ ndahoya, ũhe thayũ ngoro-inĩ hurũkage. Jesu agĩgacoka gwakĩa. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki wa thamaki. Inai hosana, inai hosana, hosana mũthamaki. Rekei tuhoe. Mwathani, nĩ twoka mbere yaku twĩna ngoro ciĩnyihĩtie na iberete. Mwathani, tukimenyaga atĩ Jehova, indo ciothe nĩ ciaku, no nĩ ũtwathĩte, Ngai Baba witũ, tũkũrutagĩre na ngoro ikenete na cienderete. Ndungata ici ciaku, Mwathani, turĩtie ndu mbere yaku, Jehova, thutha wa kũrehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Ngai Ithe witũ, nĩngwenda kũmaneana moko-inĩ maku, Mwathani, nĩ tondũ nĩ thĩinĩ wa kiugo gĩaku ugĩte atĩ nĩ gatũkanĩria cianangi cia maũndũ maitũ. Ũrokĩmakanĩria cianangi thĩinĩ wa mawĩra marĩa marutaga. Mwathani, ũcoke ũmarathime, ũmahingũrĩre ndirica cia igũrũ, na nĩgetha, Jehova, monage nyingĩ ona cia gũkũrutĩra. Reke matũre marathimĩtwo nĩwe, ona andũ ao othe, ona mũndũ wothe wĩtanĩtue na rĩtwa rĩao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, amen. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa, na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathime, wĩrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathime, ndathimo rĩngĩ. Tukiina rwimbo, twatua kuina rwimbo, aria maruta tithe magithie, aria mena birthday makanjia guka. Ĩni, koguo birthdays, aria mena birthdays and anniversaries, riu magiuke nigetha tuhoe hamwe. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to, happy birthday to you. Happy birthday, dear MCA. Happy birthday to you. Rekei tuhoe nĩ ũndũ wa MCA Grace. Ngai mwene hinya wothe, nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wĩ Ngai mwega, wĩ Ngai mũtugi. Mwathani, we nĩwe mũmbi wa andũ othe, na nĩwe wombire ndungata ĩno yaku Grace, na ũkĩmũrehe thĩinĩ wa thĩ ĩno wĩna mũbango mũnene mũno mũno igũrũ rĩake, nĩ tondũ Jehova Ngai nĩ ndungata nene ya gũgũtungatĩra thĩinĩ wa itũũra, thĩinĩ wa bũrũri. Jehova Ngai, tũgagũcokeria ngatho nĩ mũtũrĩre wake, tũgagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa ũmũhete, tũgagũcokeria ngatho, Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũmũhete gĩkeno thĩinĩ wa mũtũrĩre. Na rĩu, Jehova, akĩririkana birthday yake, Mwathani, ngoro yake nĩ okĩte ena gĩkeno mũno nyũmba-inĩ yaku gũgũcokeria ngatho, gũkwĩra atĩ nĩoĩ atĩ we nĩwe wamũheire muoyo ũyũ, na ithuĩ twanyitanĩra hamwe nake twakwĩra nĩ thank you, Ngai, nĩ tondũ nĩ ũmwĩkĩte wega. Na rĩu mwaka ũngĩ ũrĩa arambĩrĩria, Ithe witũ wa igũrũ, twahoya ũromũrathimĩra, ũromũhe gĩkeno, ũromũhe thayũ, ũromũhe kũhotana, ũromũhe gũkirĩrĩria. Ithe witũ wa igũrũ, irathimo ciaku irothiĩ na mbere gũtwarana nake. Nĩ twagũthaitha mũno atĩ kĩrĩa gĩothe erirĩirie. Kana kĩrĩa gĩothe angĩkorwo agĩkũhoya, Mwathani ũromũhingĩria, nĩ tondũ nĩ ndungata yaku. Twakĩamũkĩra kĩheo gĩkĩ arehete na twahoya Mwathani ũrokĩrathima nĩ ũndũ wa ũtungata wa kanitha ũyũ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. Happy Amen. birthday, happy birthday, happy birthday, dear MC. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, dear MCA. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, dear Waku. Thank you so much. Rĩu nĩ kwenda kũmũnyita ũgeni once again in the house of the Lord. Geithia ũcio mũrigainĩ ũmũrie kana no ararathimwo. Ta mũrie kana nĩ orire, nĩ no akorwo nĩ akĩũrire na ndarĩ gũkũ. Ndũĩ he andũ mokaga kanitha na, na meciria marĩ o ng'ombe-inĩ, marĩ o mburoti, marĩ o ciana-inĩ. Ta mũrie ũrĩ o gũkũ? Bwana asifiwe. Ĩni nĩ njũĩ nĩ tũrarathimwo mũno, ona arĩa tũratwarana nao kũrĩa mĩciĩ nĩ njũĩ no mũrarathimwo, na nĩ njũĩ Ngai e hamwe na ithuĩ, na nĩ arenda gũthiĩ na mbere agĩtwĩkaga maũndũ mega. Koguo kahinda gaka ndamũnyita ũgeni mũigue mko karibu sana kanitha ũyũ wa Mwemuto. Gũkũ nĩ kũrĩa andũ othe, everyone is important in the eyes of God, na kwoguo nĩ njũĩ nĩ tũrakena nĩ Ngai. Nĩ njũĩ twĩna ageni, na koguo nĩ ngũria mũgeni wothe, tiga ageni arĩa mokĩte na MCA witũ, kwĩna mũgeni ũngĩ wĩ gũkũ oe guoko na igũrũ. Ũngĩkorwo wĩ gũkũ kanitha-inĩ na wĩna na wĩ mũgeni, oe guoko. Tukenaga mũno rĩrĩa tũcereirwo. Thank you mũno. Twĩna ageni aingĩ me harĩa. Rũgamai ageni. Thank you, thank you so much. Ageni arĩa nao mokĩte na MCA witũ, nĩ ngũmũria kindly you keep standing, keep up standing, keep up standing. Twĩna mũgeni haha mbere kĩgongona-inĩ, mũgeni mũtungatĩri njĩtĩte oke akorwo hamwe na ithuĩ. Keep up standing. Rekei tũkaribishe ageni aya. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Mũigue mwĩ karibu mũno gũkũ gwitũ Mwemuto, mamũkĩre ngeithi citũ mũcikinyie mĩciĩ kwanyu. Nĩ twendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigue mwĩ mũciĩ. Thank you. Ona ageni aya maratuoya a Inooro ma appreciate, nĩ twendaga mũgeni akiuma gũkũ gwitũ akauma na kĩndũ kĩega. Rekei tu appreciate ageni wega wega, rũgĩ rwega wega mũno mũno mũno. God bless you. God bless you. God bless you so much. Nĩ ngũkĩenda kuoya kanya gaka, twĩna Reverend Professor Kabiro. Ũyũ nĩ mũgeni ndĩramwĩtire oke atũhe kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ. He is a lecturer kũrĩa St Paul's University, na tũnyuĩte maĩ mamwe ma kũrĩa Kĩrĩnyaga irĩma-inĩ, na nĩ tũkenete nĩ ũndũ waku gũka Professor. Ngai arokũrathima na watua gũgĩtwarĩria, Ngai arokũhũthĩra. Karibu sana. Tũmũ appreciate once again. Nĩ ngũkĩenda kuoya kanya gaka once again karibishe MCA witũ. Nĩ okĩte na ageni nao, na nĩ ngwenda kũmahe kanya tondũ he ũndũ maranjĩrĩte. Koguo karibuni sana. Sally, I've met you severally na nĩ tũrakena mũno nĩ gũkuona. Ũguo karibu sana, karibuni sana. God is good and all the time. Nĩ tũgũkena twamuona. Asanteni sana. Thengio mũtungatĩri witũ nĩ tondũ wa gũtũhe kanya, nĩ tondũ wa ageni acio othe mokĩte gũthoma na ithuĩ gũkũ ACK St John's Mwimuto. Njĩtagwo Grace Wanjirũ wa Hinga na nĩ niĩ MCA kwa wega wa Ngai thĩinĩ wa itũra rĩrĩ rĩtagwo Kabete Ward in Kabete constituency, Kiambu County. Njiarĩtwo gũkũ, ũyũ nĩguo kanitha wakwa, na nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni ona makĩria ona timu ya Inooro TV ona andũ arĩa othe maratwĩrorera bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Eroreri endwa, karibuni sana, nĩ mũkũnyitĩtwo ũgeni rĩngĩ nĩ mũtungatĩri witũ, but ona niĩ nĩ ndamũnyita ũgeni ta mũtongoria wa itũra rĩrĩ. Nĩ ngũkĩenda kuoya mweke ũyũ na njĩra nyinyi mũno kũmwĩra atĩ nĩ ndĩrĩ na ageni mũthenya wa ũmũthĩ, na ageni aya ndokaga nao mũthenya wa kiumia rĩrĩa twakũngũyagĩra mũthenya wa Mothers Union Talent Week rĩrĩa twarĩkagĩrĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ ageni aya matingũniĩ mũno, ageni aya nĩ a members a Mothers Union gĩkundi gĩothe na makĩria chairlady witũ wa Mothers Union ũrĩa ũtũnyitĩrĩire na njĩra nene mũno, Mrs Kirovi. Ekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Mahinda marĩa mũndũ aciaragwo itũra atuĩkaga kairĩtu ga itũra rĩu, na rĩrĩa mũndũ akoragwo akĩrora maũndũ ma itũra rĩao nĩ akoragwo akĩmarora na njĩra ya mwanya, tondũ nĩ wega kũcokagia, tondũ ngemi ciumaga na kũ? Ngemi ciumaga na mũciĩ. Nĩkĩo itarĩ hĩndĩ ngariganĩrwo nĩ inyuĩ, na wondi nĩ nene na no nĩ njũĩ nĩ mũrathiĩ mũkĩnyonaga o mawĩra marĩa tũrathiĩ tũkĩrutaga. Na nĩ tondũ wa ũguo mũthenya wa kiumia nĩ ndorĩtie waziri witũ wa mĩgũnda, waziri witũ wa mĩgũnda na physical planning mĩako, na nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ, etagwo Madam Salome. Ekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Nĩ megũgĩũkĩte na mũtumia mũrata wake wĩtagwo Monica, na njĩra gũkũ nĩ mathomaga na andũ a arata ake metagwo mbarĩ ya nyina wa Mbuthia, na Mbuthia nĩ ndakuona. Ekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Nĩ tũkĩrĩ na Mrs Felista wa Gatheca, aimĩte itũra rĩa kũrĩa Gathiga, na andũ arĩa moĩ andũ a Wanjege, ũcio nĩ mũtumia wa brother ya Wanjege etagwo Felista Njoki wa Gatheca. Kei tũmũ appreciate. Nĩ tũkĩrĩ na mũtumia ũrĩa ũrathurirwo Kabete Ward arũgamĩrĩre municipal board itũ ĩrĩa ĩrĩrutaga wĩra wa municipality, etagwo Mrs Sarah Mbugua. Kei tũmũ appreciate. Nĩ tũkĩrĩ na mũtumia ũrĩa ũrathurirwo arũgamĩrĩre climate change thĩinĩ wa Kabete Ward, etagwo Madam Monica Wairimu. Na nĩ tondũ wa ũguo tũtikwenda kuoya mweke mũno mũtungatĩri, ngwenda o kũhe waziri witũ o ndagĩka ĩmwe tu ageithie andũ nĩgetha tũcoke tũikare thĩ o ta ũrĩa ngugĩte oro rĩngĩ. Ũmũthĩ ti mũthenya wa maũndũ maingĩ, tũkĩte tũthome hamwe na tũtuge gĩkundi gitũ kĩa Mothers Union kĩrĩa kĩnjiarĩte na gĩkanginya hau nginyĩte. Kei tũ appreciate waziri witũ wa mĩgũnda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. The clergy, mimi nimefurahi sana, ngenete muno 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 gukorwo ndi kanitha gaka ka ACK Mwimuto. Mheshimiwa atũraga njĩraga no mũhaka njũke thome na inyuĩ, na ngĩũka gũkũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ njĩrire His Excellency the Governor, Governor wa Matangi, nĩ ndĩroka gũthoma na inyuĩ na njĩra ndĩmũgeithie. Mumepokea salamu ya governor? Anjĩra anawapenda sana. Na nĩ njũĩ tondũ nĩ aceraga makanitha na nĩ endete mũno gũthiĩ gũciriki na washirika different churches. Nĩ njũĩ ona gũkũ nimemtangulia, najua yuko nyuma, na nĩ ngũmwĩra nĩ mwamũgeithia na nĩ amwendete na ithuĩ nĩ tũmwendete. Ngacoka ngauga atĩ nĩ ndetĩtwo gũkũ akampani mheshimiwa Sunday Thanksgiving ya atumia, na nĩ twathiĩte mathiko na mũtumia ũyũ Western, tũluzĩte a friend, na nĩkĩo twahĩngĩcirwo tũkĩremwo nĩ gũka, no tũkiuga tondũ nĩ anjĩrĩte no mũhaka ngamũrehe, ngiuga the following Sunday no mũhaka njũke na tũheane kĩheo gitũ, na nĩ tũkenete mũno gũkorwo haha. Na nĩ mwakĩona tuko na mama wa nguvu, si ndio? Mũnyitĩrĩre mũtumia ũyũ, because if there is anybody who supported me rĩrĩa ndaheirwo gĩtĩ gĩkĩ nĩ His Excellency Governor wa Matangi, it is this lady, and I will always be very grateful to her. So let us continue supporting our women, especially the leaders. Nĩ mũĩ tũkoragwo na haro nyingĩ mũno, na nĩ njũĩ nĩ mũgũtũhoera na mũcontinue gũtũhoera. Na nĩ ngũgweta maũndũ, just two things, mchungaji ũhe this opportunity. Nĩ njũĩ nĩ okaga akamwĩra maũndũ marĩa mothe governor wa Matangi areka gũkũ, ũhoro wa basari, ũhoro wa gũthondeka mathibitarĩ, ũhoro wa gũthondeka bara, na nĩ mwerwo niĩ ngoragwo ndĩ waziri ũrĩa ũrũgamĩrĩire mĩgũnda. Na nĩ ngwenda kũmwĩra ũndũ ũmwe, na gavana nĩ andirikania ũmũthĩ atĩ mĩgũnda ĩrĩa yothe ĩgrabĩtwo gũkũ kwanyu tunafuatilia kabisa, na mũndũ ũrĩa ũgrabĩte any public land, tafadhali mufanye vile mutafanya nigetha muhote gutucokeria any public land, tondu kwina maundu maingi muno muno turenda gwika, especially guku, na ni tungienda na twina scarcity ya land. Koguo mundu ungikorwo ena grab land, mumenye governor wa Matangi ni arabuatirira muno uhoro wa land ĩrĩa ĩ public gũkũ. Ngacoka njoke ndĩmwĩre ũndũ wa kerĩ, mheshimiwa, for the last 2 months atũire anjĩraga nĩ arenda surveyor, nĩ arenda surveyor, nĩ arenda surveyor, na ndimenyaga surveyor atindaga agĩtia arenda aki, na rĩu nĩ aracokire aroka office aranjĩra nĩ tũrenda kwararamia barabara cia itũra iria ci gũkũ kwanyu. Koguo please ndamũthaitha, surveyors magĩũka mũkamahe nafasi, tondũ tũrenda kũmũthondekera tũbarabara tũrĩa tuothe tũtonyete itũra-inĩ. Governor wa Matangi nĩ agũka na project nene ya gũthondeka gũkũ guothe Mwimuto, twĩkĩre kabro, na nĩkĩo mwaigua ona twĩna board gũkũ, representative wa board, tũmwĩkĩrĩre matawa gũkũ, tũthondeke drainage cia gũkũ, na tũthondeke mabarabara mothe magĩre. Na tũtanakinya mabarabara me main road, mũtwĩtĩkĩrie hamwe na mheshimiwa mũmũ support, mũthondekere tũcĩra tũu nĩgetha tũhote gũka tũmũthondekere tũcĩra twega. Na mimi nimeshukuru sana na nimefurahi sana, na nilikuwa nimekuja na gift ya mothers na iko hapa, nitapatia mheshimiwa ndio apatie chairman, chair lady, chair lady. All right. Thank you. Thank you, Waziri. Rekei tumuhurire ruhi. Thank you muno. Nĩ mwaigua maũndũ marĩa gweta? Nĩ marĩa ngoretwo ngĩmwĩra kana timo? Na githĩ timo tũkoretwo tũkiuga? Mwĩtĩkĩre harĩa hothe mũndũ wothe atemete itemi. Mũndũ wothe ũngĩtũteithia gũtigĩrĩra nĩ twagacĩrithia ũtungata wa thirikari ya county ĩrĩa ĩtongoragio nĩ governor, mwĩtĩkĩre na inyuĩ gwathĩka. Ithuĩ tiguo andũ aitũ. Waziri witũ chair lady nĩ akũrehera mbaca haha, nĩ akũrehera kĩndũ haha nĩgetha wĩra wa Mothers Union ũthiĩ na mbere. For the interest of time nĩ akũrehera ciringi ngiri mĩrongo ĩrĩ. Na niĩ nĩ ndakũikĩrĩria iria ingĩarehire ngiri ikũmi, na nĩ cigũikĩrĩrio nĩ arĩa magũtumagarĩtie. Madam Sarah nĩ akũhe ngiri ithatũ, Madam Monica nĩ atũhe 5000, Wagatheca nĩ atũhe ngiri ithatũ, Monica nĩ agũikia ngiri ithatũ na thimũ. Ngai witũ amũrathime mũno atumia, mũgĩthiĩ na mbere na gũtungata wĩra wa Ngai, nawe chair lady witũ ũgĩthiĩ na mbere na gũtungata wĩra wa Mothers Union, tondũ ũraheirwo gĩtĩ rĩrĩa nani ndĩ gĩtĩ-inĩ, ũreke tũkinyanĩrie cioneki cia itũra rĩrĩ na makĩria cia ũtungata wa Ngai. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thank you so much. Na he mũtumia ũrandũmĩte nake Jane Ng'ang'a wa UK na 5000. Nĩ ndacokia ngatho, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Thanks so much. Asante. Asante sana. Nĩ twa appreciate. Thank you muno muno, na no wega kuga Sally watũmana last year nĩ twakinyĩirwo nĩ indo iria watũmire, tũgĩtũma Maggie Ndwaru na nĩ atũkinyĩirie, so thank you so much, God bless you. Nĩtũkoretwo ngĩmwĩra atĩ thĩinĩ wa archdeaconry itũ, Kabete Archdeaconry, nĩtũgũkorwo twĩna Awakening Generations Crusade. Crusade ĩno nĩ ya wiki ĩno tũranjia rũciũ, mweri 16, 17, 18. That is Friday, Saturday na Sunday. Harĩa Wangigĩ taũni-inĩ. Tũgakorwo hau, ĩno nĩ mbica ya bishopu, ĩno nĩ ya archdeacon witũ, na ĩno ĩ mũico nĩ yakwa ta mission coordinator wa Kabete Archdeaconry. Nĩ tũrenda mũgoka kwa ũingĩ, tũra mobilize the whole of the archdeaconry, na tũrenda tũhunjie ũhoro wa Ngai Wangigĩ yothe, andũ moke kwa Ngai, tondũ theme tũrorania atĩrĩrĩ, to whom shall we go? Tũgũthiĩ kũrĩo? Kwaritũha-rĩ, nĩkũ tũgũthiĩ? Bwana asifiwe. Mũthenya wa Friday wĩ wa kũ launch, tũkenda kwaya ciothe ciũke, nĩgetha tũthiũrũrũke Wangigĩ yothe tũkĩinaga. Tũcoke twambĩrĩrie crusade. Tũrĩambagia thaa 10 tũkarĩkĩrĩria thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Twĩharĩrie nĩ ũhoro ũcio. Nĩ tugĩte hĩndĩ ĩyo twarĩkia crusade nĩ tũgakorwo tũkĩheana kũrĩ andũ arĩa needy, na koguo nĩ tũgakorwo tũkĩheana mĩtu ya ngima, na mĩtu ĩyo ya ngima nĩ ithuĩ tũkũheana. Koguo nĩ ngũmũhe kanya nĩgetha mũheane towards mũndũ wothe ũrenda kũheana mũtu wa ngima. Ũrakinya how much rĩu? Ũrakinya mbia cigana? Nĩ 110. Angorwo nĩ 110, ũmenye wenda kũheana mĩtu 2, wenda kũheana 3, wenda kũheana bado kĩrĩa ũkwenda kũheana, na waremwo kũheana ũmũthĩ, Tuesday one hour ũke nacio ũrehe. Koguo nĩ tũkaheana. Koguo nĩ ngũria kĩondo kĩigwo hau, kĩondo kĩigwo hau, mũndũ wothe ũkũigua nĩ ekũ, nĩ tũkaheana andũ mĩtu on those time o ya crusade, ona kuma Friday, Saturday and Sunday. Nĩ ngũcoka ndĩmũtangathĩre ũhoro wa, nĩ ngũmũhe kanya nĩ mũkũheana, ndĩmũtangathĩre ũhoro wa seminar twĩ nayo nĩ ũndũ wa gũ celebrate 40 years anniversary. Dinarĩ itũ tũbangĩte gũkorwo twĩna seminar ya couples. Seminar ya couples ĩgakorwo mweri 25 kũrĩa Kĩbĩcĩkũ, Kĩbĩcĩkũ, na tũgathiĩ couples. Mbere ĩyo nĩ twaugĩte atĩ tũkuoya from 40 years to 49 nĩ ũndũ wa celebrating 40 years of our diocese, no nĩ tũracokire tũramĩhingũrĩra couples othe. Seminar ĩyo tũrarĩrio nĩ Dr. Kibicho, na kwoguo nĩ itambamba sana. Koguo nĩ ndĩroria couples othe a kanitha wa Mwemuto, mũthuri na mũtumia, mũthuri na mũtumia, twĩbange gũgathiĩ kũ attend that couple. Tuanguke nayo. Ambia aliye karibu nawe, anguka nayo. No nginya tũmenyage Gen Z nyĩmbo iria maraina rĩu marauga anguka nayo. Koguo seminar ĩyo anjia gũ plan ũhoro wayo, tondũ nĩ twĩheaga mĩhang'o mĩingĩ tũkariganĩrwo nĩ kwĩcarĩria kanya gaitũ ona ithuĩ ga gũthondekwo. So all the couples, kindly tũke thĩinĩ wa seminar ĩyo. Haha naho ndĩna twĩna nĩ ũndũ wa gũ celebrate diocese ĩno itũ ya Mount Kenya South 40 years kuma rĩrĩa yambĩrĩirie, kwĩna celebration cia marathon, na marathon ĩno ĩrateng'erwo na mũci acindi nĩ makaheo iheo, na ũrĩa ũgakorwo number one marathon ĩno akauma na ngari, taponyoka na gari. Koguo marathon nĩ mũĩ nĩ gũtuĩkania mĩtaa, koguo andũ nĩ manjie kwĩharĩria tene. Onani no nginya nyambĩrĩrie, tondũ onani no nyende gũponyoka na ngari. Koguo marathon ĩno ĩgakorwo mweri wa November. Mweri 16 na ĩgateng'erwo ta ũũ. Andũ arĩa me mĩaka 61 gũthiĩ na igũrũ, andũ arĩa me mĩaka 61 gũthiĩ na igũrũ, makauma harĩa Ndenderũ, magacemania hau Ndenderũ kĩroko. Merwo on to mark, set, go. Maikũrũke ũguo moke nginya Wangigĩ, mateng'erete maingĩre Bishop Kariuki. Nĩ mwanyita? Andũ arĩa nao acio nĩ 61 gũthiĩ na igũrũ. Andũ arĩa nao me mĩaka 51, mĩaka 51 gũthiĩ na igũrũ nginya 60, makauma Gacarage. Macemania harĩa Gacarage, merwo on to a mark, set, go, moe njĩra, mokinye Ndenderũ, moke Wangigĩ, maikũrũke Bishop Kariuki. Andũ arĩa me mĩaka 36 gũthiĩ nginya 50 years, 36 to 50 years, makambĩrĩria rũgendo Rwaka. Maume Rwaka, moke Ndenderũ, moke Waingigĩ, maingĩre Bishop Kariuki. Gen Z. Mĩaka 18 gũthiĩ ũguo nginya 35 years. Senior Chief Koinange Girls High School. Macemania hau rũcinĩ. Merwo on to a mark, set, go. Moke Rwaka, mathiĩ Ndenderũ, moke Wangigĩ, maikũrũke Bishop Kariuki. Mũndũ ũrĩa wothe ũrenda kũ participate thĩinĩ wa marathon ĩno, nĩ mũrona ĩno nĩ list, nĩ arandĩkwo haha. Akandĩkwo marĩtwa make hau, na parish ĩrĩa aumĩte, na mĩaka yake nĩ igana, na ID number, na phone number, na M-Pesa transaction nĩ ũndũ wa arĩa makahota mbia. Agacoka fomu ĩno nĩ araheo, ũheo fomu ĩno nĩgetha ũiyũrie details icio ciothe ciaku. Waiyũria ũiyũrie name, date of birth, gender, archdeaconry, parish, year of baptism, year of confirmation. Koguo gũtirĩ kwĩhitha na gũtirĩ gũcaria atĩ mũkipruto kuma na kũrĩa atĩ ũmwĩre athiĩ agũteng'erere. Aca, no nginya ũkorwo wĩ wa Anglican na ũhingĩirio maũndũ mothe ma kanitha wa Anglican, na mũtungatĩri waku agasign akauga ũyũ nĩma nĩ ndĩmũĩ, nĩ mũkristiano wakwa. Nĩ twanyita ũhoro ũcio? Nĩ November, na kwoguo tũramwĩra tene nĩgetha woe fomu tene, twanjie gũkũiga mũtaratara-inĩ na ũcoke wambĩrĩrie mazoezi maku. Rekei tũreherwo matangatho nĩgetha twarĩkia matangatho twĩte overseas nĩgetha nao meke ũrĩa mareka na ihenya nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Ũcio wa matangatho agĩũka. Oh, nĩ njigi kĩondo, ndeherei haha indo cia mĩtu. Ndeherai mĩtu. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakũhonokie. Kawega kamwe, kamwe, ĩ kamwe, kawega kamwe no gakũhonokie. Kamwe, ĩka ũtekũnuguna we, nĩgũkorwo wega wothe wogeka thĩno, Ngai ndakariganĩrwo. Kawega kamwe, ĩ kamwe, kawega kamwe no gakũhonokie. Kawega kamwe, ĩ kamwe, kawega kamwe no gakũhonokie. Taririkanaĩ Elijah. Ndĩtĩkĩtie wenda kwire nĩ ng'aragu. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakũhonokie. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakũhonokie. Tũgĩthiaga na mbere nĩ wega ndĩmũririkanie atĩ fundraising itũ ya September. Waziri nĩ auga atĩ nĩ makahe mbĩrũ 10 cia mĩtu. Thank you so much. Ngai aromũrathima na ongerere kĩndũ na kĩngĩ. September 15 nĩguo twĩna fundraising itũ ya development nĩ ũndũ wa kũrĩkia mwaka ũyũ wĩ haha, na tũraugire atĩ o mũndũ o mũndũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ wothe, kuma ciana, departments, akristiano othe, o mũndũ nĩ mũgeni. Na tũraugire o mũndũ nĩ mũgeni na ngiri cigana? 5. Na ngiri icio 5 tũraugire tũrĩcirutaga kahora nĩgetha tũtikae kũremererwo. Kwoguo rĩ, Sunday ĩno ĩroka nĩ twarĩkia ibada, atumia marĩthiaga hao na athuri magathiĩ hao, tũkanjia kuoya kahora kahora. Na tũrĩheaga chair lady na athuri makahe chairman wa kama, nĩgetha tũgĩkinya harĩa ngiri 5 ũkorwo ũhingithĩtie. No tũracaria ageni na nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũhe na nĩ atũhete tondũ nĩ Ngai mũnene. He ũndũ ũngĩ ngwendete kũgweta na ndirona ta ndĩrona ta tworora ũkawanĩrĩre. Mwathani agocwo. Praise the Lord. Mwahorera atĩa kana ũndũ twĩ inoro-inĩ? Nĩ mũthikĩrĩrie. Thank you. Maya nĩmo maũndũ marĩa twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ. Services cia next week, 1 hour with God, nĩ ĩgakorwo kuo mũthenya wa Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma Wednesday gũkũ kanitha-inĩ thaa 3 cia rũcinĩ, na nderwo magerie kũiga mathaa thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union nĩ gũgakorwo na Archdeaconry Fellowship gũkũ kanitha-inĩ mũthenya ũcio wa Wednesday thaa 4 cia rũcinĩ, na chair lady nĩ aratũria tũtithie hanini atumia thutha wa service. Nĩ tũrĩ na medical appeal nĩ kuma gwĩ family ya Thũmbĩ na organizing committee, magatwĩtĩra ithuothe kũngania kwa mbeca iria matanyĩte kũngania 1.5 million nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria Jane Njeri Thũmbĩ kana Seri ũrĩa ũkoretwo atekũigua wega. Seri gĩtĩ gĩake gĩkoragwo kĩ harĩa thutha na tũtimwĩrĩga, na family ĩyo nĩ ĩratũria na gĩtĩo kĩnene tũmũnyitĩrĩre tũmũteithĩrĩrie nĩgetha arigitwo ahote gũcoka gũka kanitha. Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. Harambee ĩyo nĩ ũmũthĩ kũrĩa kanitha-inĩ church hall, na nĩ ndorio atĩ angĩkorwo nĩ ũkũigua ndũkũhota gũcoka thaa 8, wĩtĩkĩre gũtiga mũrigo waku hau, he mũndũ ũkũwamũkĩra na Ngai nĩ egũkũrathima. Kabete Ward Agribusiness nĩ maranĩrĩra mũcemanio wa officials othe, nĩo chairperson, secretary na treasurer, kũrĩa Emmanuel Church Kĩbĩcĩkũ mweri 12 rũciũ kwambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Koguo officials acio manyite akorwo wĩ gũkũ kwĩna mũcemanio rũciũ kwambĩrĩria thaa 4 kũrĩa Kĩbĩcĩkũ. Kwĩna holiday tuition ĩrĩa tũramenyithio ĩrathomithio subject ciothe kũrĩa Full Gospel Churches of Kenya Mwĩmuto kwambĩrĩria rũciũ mweri 12 nginya Friday ya mweri 23. Angĩkorwo no ũkorwo ũkĩenda mwana waku athomithio no ũmacerere Full Gospel kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Ithuĩ family ya James Peter Mũngai Jeremia nĩ tũramenyithia gĩkuũ kĩa mwana witũ Titus Ngũgĩ Mũngai kĩrĩa kĩonekire mweri 6 mweri ũyũ bũrũri wa USA thutha wa ndwari ya kahinda kani karaya. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ gwitũ mũciĩ wa Ngigĩ kũringana na shopping mall thaa 9 cia mũthenya. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Handũ-inĩ ha family ĩyo nĩ Thomas Kĩhĩko. Family ya Leonard Ng'ang'a Kaburi, ithe na nyina wa Kaburi nĩ maramũmenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Esther Wanjirũ Ng'ang'a kĩrĩa kĩonekire Jumaine mweri 7 e kwao mũciĩ. Andũ na, a nyũmba na arata maracemania mũthenya kwao mũciĩ Gathiga Kĩhingo hakuhĩ na Gathiga Secondary School thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Nĩ tũramũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 na mathiko magakorwo kuo Jumaine ya mweri 13 kwambĩrĩria thaa 3 rĩrĩa makaruta mwĩrĩ kũrĩa SDA Hospital Gaciĩ, macoke mahoya na mathiko marũmĩrĩre o kũu kwao Kĩhingo hakuhĩ na cukuru ĩyo ya Gathiga Secondary thaa 5. Mũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra na Ngai aromũrathima mũgĩka ũguo. Handũ-inĩ ha family nĩ David Rigisha wa Ng'ang'a. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo nĩ tondũ wa ageni acio. Sorry, hena ũndũ ndongererwo haha thaa ici. Allow me. We kĩandĩkĩtwo na gĩthũngũ. Welcome to an educational live performance for JSS students, an enjoyable afternoon for parents. Tũnyitĩtwo ũgeni educational live performance ya JSS students kũrĩa Kibishiko. Where is it? Where is this? Ndĩretĩkia nĩ tũĩ gĩthũngũ. Njĩtĩkĩrie ithome na gĩthũngũ. Ndigũkĩonete mbere, koguo reke ithome na gĩthũngũ na nĩ tũkũnyita. Oral welcome, especially JSS students, especially grade 7 and 8. This is a special screening of the set books, Wema Hauozi, and some stories from Bridges Without Rivers. This event is taking place today on Sunday 11th, thaa 8, kũrĩa St. Luke's Karura, Karira Kamũtĩ-inĩ. Don't miss this enjoyable afternoon. God bless you as you purpose to come. Marĩhi nĩ 150 kũrĩ ciana kana students na waciari 200. Ndĩrehoka nĩ twanyita. Thank you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo nĩ tondũ wa ageni. Njĩtagwo Grace wa Thairũ. God bless you. Overseas ndagĩka 5 tũkorwo tũrĩkĩtie. Gĩtuĩke mũtana na kĩrĩa gĩothe Ngai akũhete we, nĩ tondũ nĩ kũrĩ mamũkĩrire ageni makĩamũkĩra araika. Kawega kamwe, kawega kamwe, kawega kamwe no gakũhonokie. Kawega kamwe, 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 kawega kamwe no gakũhonokie. Kanitha, Bwana asifiwe. Mũrĩega? Nĩ tuoka rĩngĩ overseas, nĩ tũkaga kaingĩ no tũtiĩrĩgĩte. Overseas nĩyo cell group ya mũico ĩrĩa ĩracaria kĩrĩa mbeca cia development. Mwaka ũyũ wĩ haha twĩ naguo, no ngiro tũtirĩ andũ aingĩ. Mũtungatĩri ndaiguaga gũtũtigana thutha, koguo nĩ ndĩretĩkia nĩ mũĩ tũtikinyĩte 10. Ĩyo nĩ cell group ya andũ arĩa tũthomaga gũkũ, no ngiro nĩkuo tũciarĩirwo, no tũkandandũka tũgathiĩ tũgaikara kũndũ kũngĩ, tũkaremwo nĩ kuma kanitha witũ. Koguo tumaga kũrĩa tumaga tũgoka gũthoma gũkũ, nĩkĩo twĩtagwo overseas. Na ngakena tondũ kwĩna ageni aingĩ mũno, onao matikĩrĩ a overseas. Ĩĩ ni wakulu we ngwendeire gũcanũka, we mũndũ mũgĩ mũno, we twĩ mũhesh mũgĩ mũno, atũrehagĩra ageni hĩndĩ ciothe. Koguo twaheo ndagĩka 5 tu na tũgũthiĩ ũyũ, oh, sorry, athuri a kanitha mũke mũndehere kĩrĩa mũtũrehagĩra. Nĩ mũĩ nĩ ithuĩ twambagĩrĩria, nĩ ithuĩ gĩtugĩ gĩa kanitha ũyũ. Tũcoke members a overseas, tũcoke hangĩkorwo he mũgeni ũretĩtwo nĩ egũka. Finally athuri othe, atumia othe, ona ndagĩka 4 citegũgĩthira. Athuri a kanitha, karibuni sana. Karibuni sana. Church warden witũ nĩ atũhe 1000. Thank you. Thank you mũno Maina 1000. Thank you, thank you Ben 1500. People's warden 1000. Thank you, thank you ngiri ngiri 1000. Thank you mũno athuri a kanitha. Athuri a kanitha tũtongorie. Thank you Anita. Thank you Mrs. Campbell. Thank you, thank you, Lady Da Grace. Thank you, Mama Owen. Thank you, Mr. Kabuthia. Thank you, Lady Da Jane. Ngai witũ amũrathime mũno. Thank you, Mr. Kaigai. 1000 Lady Da. Warira, thank you mũno 1000. Mahũrĩre ikarũhĩnda surely. Muma encourage. Margaret Ndwaru nĩ anjikĩria 3000. Thank you so much. Haya, overseas mwĩha? Tũrĩ atano. Mutiambĩrĩrie. Overseas members. Okay. Aya, Kivara. Mr. Kivara nĩ atũhete 35,000 na nĩ ongerera 5,000 cioka 40,000. Thank you. RZ Karanja 5,000. Thank you mũno. Reverend Jane nĩ mũĩ ndaikaraga gũkũ, aikaraga Ngong'u, koguo nĩ twamũikirie overseas, nĩ atũhe 43,000. Thank you, Reverend. 45, 45, sorry, sorry, sorry. Aya, Majeje nĩ atũhe, ici ndĩrathoma ciĩ haha 1500 na ongerera 1000 cioka 25. Thank you mũno. Vaja witũ Solomon nĩ atũhe 2000, rathimwo mũno. Kavera nĩ atũhe 1000, barikiwa sana. Okay. Aya, nĩ arutĩte 3000 haha na nĩ ongerera 1000 nĩ cioka 4000. Koguo ici nĩ ndathoma ciothe, nĩ icio cio ndaikia hau. Mũtumia wa Solomon nĩ amũikĩrĩria na 1000, thengio. Hena ciakwa, ciakwa nĩ 25,000 na Wanjikũ my sister onake no wa overseas ndanahota gũke na ageni, nĩ anjikĩria 10,000. Thank you. Ici nĩ 12, koguo icio ingĩ ciĩ thimũ-inĩ nĩ ngũikia. Ndĩna balance haha ya 13 na cia Wanjikũ cia 10,000 nĩ ngũikia. Thank you so much. Ndĩna Dr. Mr. and Dr. Mugo na Mrs. Mugo nĩ matũhe. Mrs. Mugo nĩ atũhe 20,000, rathimwo mũno. Na Dr. Mugo nĩ atũhe 20,000, rathimwo mũno. Nĩ atindĩkwo na 10,000 nĩ Sally, koguo cia mũtungatĩri nĩ 55,000. Tamakai nginya nĩ atũcinda Kĩbara. Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Nĩ ngũria angĩkorwo he mũgeni ũretĩtwo, mũgeni ũretĩtwo bro, nĩ ũtũmirwo? He handũ ndĩramũtũmĩte aranjĩrĩte nĩ egwĩka atĩ. Okay, nĩ megũka thutha-inĩ. Okay, he mũgeni ũngĩ tũtaneta rĩu atumia othe na athuri othe, he mũgeni ũngĩ ũngĩenda kũnjikĩrĩria? Kana mũgũka kĩrĩa? Okay, thank you. Nĩ hĩndĩ twĩ ndagĩka ya 3 minutes. Twatigia ingĩ igĩrĩ. Atumia othe a mathana othe, mũtumia wothe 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 ũka. Aya. Tũracira atĩrĩrĩ, Inoro TV walituuliza tukorwo twĩ up to 12:45 na nĩ ũru arĩa me mũciĩ mangĩaga kũigua kiugo. Tũreke tũigue kiugo Tũcoke mbeca icio tũcihold ũguo nĩ tũgũciruta. Githĩ tiguo ĩ? Nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai. Koguo rĩu tũrũgamei na igũrũ na tũririkane nĩngũcoka ndĩmũhe later nĩgetha etie icio ciatigara. Nĩgetha tũheo kiugo rwĩmbo nĩ kwaya tũine ibungo igĩrĩ tũheo kiugo nĩgetha twarĩrio kiugo kĩa Ngai. Ndihota gũconoka rĩu atĩ ndĩ wa Jesũ, nĩngwenda makũmũkora harĩ andũ othe. Ndĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, kĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Nĩngwenda magũthiaga na njĩra yakwa Ngai, nĩngwenda kũmũhingĩra hingo ciothe ndĩ thĩ. Nĩ mũtĩ-inĩ wa Jesũ ndambire kũmenya mehia makwa nĩ manene ma, ngĩmenya Jesũ nowe wahota kũninĩra na kũngenia. Muikare thĩ, mũikare thĩ. Ngwenda kũmenya kana nĩ mũraigua rũthiomi rwakwa. Wendwa nĩ mũraigua Gĩkũyũ gĩkoragwo na thiomi ithano. Kabete yaragio Kiambu, Metumi Murang'a, Gaki Nyeri, Ndia na Gĩcũgũ Kĩrĩnyaga. Tikuo Ngai witũ akoragwa Kĩrĩnyaga. Njĩtagwo Kabiro wa Gatumu. Jesu nĩ mwathani. Gwitũ nĩ Kĩrĩnyaga nĩ mwaigua. Na ndungataga o gũkũ Mount Kenya South kũrĩa St Paul's University. Kuo thomithagia atungatĩri, ndĩmathomithagia maũndũ mothe maringanĩte na kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ, ruga ĩrĩa yakĩandĩkire ya Ngiriki ona ũhoro wa gũtaũra kĩrĩkanĩro na njĩra ĩrĩa ingĩtũma andũ magarũre mĩtũrĩre yao ona nginyagia kũgarũra maũndũ arĩa rĩngĩ matũhĩngĩcaga mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mũtungatĩri, thank you, nĩ wega nĩ ũndũ wa kũnyita ũgeni thĩinĩ wa kanitha ũyũ. Ndirĩ ndakinya gũkũ rĩngĩ, kũrĩa kũraihu kana gũkuhĩ na gũkũ thiĩte nĩ Bishop Kariuki Kĩahuria, ndanahunjia kũu Ndũnyũ, ndanahunjia no gũkũ ndirĩ ndakinya. Ũmũthĩ nĩguo mũthenya wakwa wa mbere na nĩ ndĩragatha Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio. Ndĩkĩrĩ mũthuri, marathon ĩyo ĩrerwo ndĩngĩateng'era na andũ ma kuma 61 gũthiĩ na igũrũ, na ndĩkĩrĩ o guka wa rika rĩa Gen Z. No gĩkeno gĩakwa nĩ gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno, Ngai ahete hinya na ũhoro ũcio wa kũmũtungata. Rekei tũhoe. Mwathani, twoka mbere yaku mahinda maya, twĩna kĩrĩgĩrĩro atĩ nĩ ũkwaria na ngoro citũ, na kiugo gĩaku nĩ tũkũigua na tũkĩnyite oro wega, nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ arĩa ũngĩenda twĩke. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ. Nĩndĩramenya wega atĩ mweri ũyũ wa kanana nĩ mweri wa ũmĩceni thĩinĩ wa diocese ona thĩinĩ wa kanitha ũyũ, na theme ĩyo tũngĩthiĩ Kũu kana kũrĩ ũ nĩyo mũtungatĩri andũmĩire, na ndĩreciria nĩyo tũkwaria ũhoro wayo kuma ibuku-inĩ rĩa Johana, ũguo tũthomeirwe mũbari wa 59 nginyagia 71. No kĩũria nĩ rĩrĩ, ũmĩceni nĩ waũ? Nĩ wa kanitha? Aca. Ũmĩceni nĩ wa Ngai. Kanitha nĩ kũnyitanĩra tũnyitanagĩra na Ngai agatũtũma tũkarute wĩra wake wa ũmĩceni. Tũrutaga na njĩra ĩrĩkũ? Kanitha wa Anglikani thĩ yothe nĩ ũkoragwo na itugĩ 5 cia ũmĩceni. Kĩa mbere nĩ kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega. Gĩa kerĩ nĩ gũthomithia, kũbatithia na gũthomithia andũ maũndũ arĩa mothe Jesũ atwathĩte. Gĩa gatatũ nĩ kũrĩithagia andũ arĩa mena mabata, twĩna njĩra ya kuonania tha. Wa kana nĩ kũgarũrania mĩikarĩre kana kũrĩa gũtarĩ na kĩhoto na kwĩna ũhinyanĩrĩria na makĩria mbara cia mĩthemba yothe. Wa gatano nĩ kũmenyerera ũmbi wa Ngai na gwĩkaraga tũkĩerũbagia thĩ. Kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno nĩ rĩrĩ, nĩ tũĩ maũndũ acio? Ti andũ aingĩ moĩ na nĩ Anglikana kwĩ ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtwarithia ũmĩceni na mbere, na ũguo nĩguo Jesu Kristo ekaga. Maũndũ acio 5 mothe marutĩtwe kũringana na ũrĩa Jesu ekaga. Nĩ tũĩ gũkũ thĩ athiaga akĩhunjagĩria andũ, nĩ aheaga andũ irio cia kũrĩa, ona ũhoro wa kũmenyerera ũmbi wa Ngai nĩ akoragwo enau na kũgarũrania maũndũ arĩa marahinyĩrĩria andũ ta mawatho marĩa mangĩtũma mũndũ atũre ena muoyo ũrĩa Jesu okire nĩgetha andũ magĩe, tondũ okire nĩgetha andũ magĩe na muoyo na magĩe nau kũna. Thĩinĩ wa Johana 10. Ithomo rĩrĩ twathoma rĩ, nĩ rũgano rũraihu mũrango wa 6 wothe, no Jesu e thĩinĩ wa itũra rĩa Galili. No mbere ya Galili arĩ kũrĩa Samaria rĩrĩa maragia na mũtumia, na mũtumia ũcio marangia nake rĩ, ũira wake ũgĩtũma andũ othe ma Samaria itũra rĩu aikaraga metĩkie Mwathani. Tondũ mũbari wa 42 wa Johana 4 ugaga atĩ tũtinetĩkia nĩ tondũ nĩ ũtwĩrire ũhoro wake, twetĩkia nĩ tondũ nĩ twĩiguĩre ciugo ciake na tuona maũndũ arĩa areka. No hĩndĩ ĩyo Jesu akiuma Samaria athire Galili rĩ, arũmĩrĩrĩtwo nĩ ciama aringaga kũhonia andũ na akĩhũnia andũ marĩ na ng'aragu thĩinĩ wa mũrango ũyũ wa 6. 5,000 na mĩgate 2 na thamaki agĩcigarũra igĩtũma andũ marĩe na mahũne. Na rĩrĩa andũ mahũnire rĩ, tondũ mĩtugo ya hĩndĩ ĩyo mũthamaki kana atongoria othe wĩra wao warĩ wa kũmenyerera wagĩrĩru wa andũ rĩ, kũmahe irio na maũndũ acio mothe rĩ, makĩenda gũtua Jesu mũthamaki. Johana 6 mũhari wa 15, no Jesu akĩũra agĩthiĩ kũndũ e wika. Na rĩrĩa kũu e wika rĩ, arutwo ake nao magĩthiĩ meri-inĩ mathiĩte Kapernaum. Jesu amaumire thutha agĩthiĩ igũrũ rĩa maĩ, makĩmwĩtonyia merikabu-inĩ na magĩgĩkinya Kapernaum. Andũ arĩa mahetwo irio marĩa mabũna rĩ, makĩaga kuona Jesu rĩ, makĩoya meri nao magĩthiĩ Kapernaum. Kĩũria kĩrĩa mamũria nĩ atĩrĩrĩ, mũrutani, Ũkire gũkũ rĩ? Jesu akĩmacokeria wega, mũtiranũmĩrĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa mũnyendete, mũranũmĩrĩra nĩ ũndũ wa irio iria ndĩmũheire. No akĩmera atĩrĩ, niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo, ũrĩa ũngĩndĩa na anyue thakame yakwa ndakahũta, ndakahũta kana anyote rĩ kana rĩ. No arutwo makiuga, he, maũndũ acio nĩ maritũha, nĩ maritũ, nũ ũngĩka maũndũ ta macio? Makĩaga kũrũmĩrĩra Jesu na makĩaga kũthiaga nake. No Jesu akĩũria arutwo ake, amoririe atĩrĩ, tondũ ũcio Jesu akĩũria arĩa 12 atĩrĩ, mũkwenda gũthiĩ ona inyuĩ? Nake Simoni Petro akĩmũcokeria atĩrĩ, Mwathani, tũgũthiĩ kũrĩ ũ? We wĩna ndeto cia muoyo wa tene na tene, na ithuĩ nĩ twĩtĩkĩtie tũkamenya nĩwe ũrĩa mũtheru wa Ngai. Nĩ twĩtĩkĩtie na tũkamenya we nĩwe ũrĩa mũtheru wa Ngai. Gũtirĩ kũndũ tũngĩthiĩ tiga o twĩkare kwĩ Jesu Kristo. Gũtirĩ ũndũ tũngĩka tũte thĩinĩ wa Mwathani. No kũrĩa tũngĩthiĩ rĩ, nĩ kũrĩa Jesu atũtũmĩte. Ũmĩceni andũ mawereagwa na ũhoro wa gũtũma, no Ngai nĩwe wambire agĩtũma Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe nĩ ũndũ wa ũrĩa endete thĩ. Wendo ũcio wa Ngai nĩguo ũtũgucagĩrĩria kũrĩ we. Wega ũcio wa Ngai nĩguo ũtũmaga ona tũrĩ andũ oru biũ, Ngai agatwenda o ũrĩa twĩkĩte atĩa tũhana. Na koguo tondũ Ngai nĩwe watũmire Jesu Kristo, nake Jesu agagĩtũtũma. Atũtũmĩte tũgeke atĩa? Thĩinĩ wa Mathayo 28 mũbari wa 18 nginya 20, erire arutwo atĩ wathani wothe wĩ igũrũ rĩakwa, nĩ kũmũtũma ndĩramũtũma mũthiĩ mũgatue thĩ ndũrĩrĩ arutwo a Jesu. Rĩmwe rĩthomithagia Ngiriki na rĩmwe kĩrĩkanĩro gũkũ ndũgĩtaũragwa ũru. Tugaga mũgatue andũ arutwo akwa. No Ngiriki ĩyo ndĩmwe ĩthomithagia yonanagia erire andũ thiĩi mũgatue ndũrĩrĩ mabũrũri arutwo akwa. Ta ĩcirie Kenya ĩ mũrutwo wa Jesu, tũtingĩkorwo na thĩna. Gen Z matengĩathire barabara-inĩ itũ tũgwĩka maũndũ arĩa Jesu atwathĩte twĩke atĩa? Twĩke. No maũndũ arĩa tũrarora thĩinĩ wa bũrũri witũ ona ũrĩa twĩkarĩte rĩ, twĩkarĩte na njĩra ĩkuonania atĩ Jesu atũraga oro mwambe mũtharaba-inĩ, kana ona ithuĩ tũgakwa tũrĩ ambe tũkamba andũ ithuĩ ene nĩ mathĩna arĩa tũtũmaga andũ meke atĩrĩrĩ makorwo menamo. Thank you Minister wa Land na Planning kwaria ũhoro wa barabara cia Kiambu. Gũkũ nĩ atĩ ona thima moto ndingĩona wa gũtonyera. Githĩ to Akristiano andũ metanĩtue na mathiaga kanitha, githĩ to rĩngĩ macekebagia njĩra icio nĩgetha mũgũnda wararame? Ndaigua ndakena nĩ ũhoro ũcio, na nĩ wega tũnyitanĩre na atongoria aitũ hĩndĩ ĩrĩa mareka maũndũ arĩa magĩrĩire, tũthondeke mĩtũrĩre itũ, maica maitũ. Ndĩrĩ ndakinya gũkũ nĩguo njugire mũrata wakwa ekũnjathagĩra na thimũ ngĩũka. Rero wakinya hena gacĩra ga gũtonya ũguo left nĩ ũkuona St John Mwimuto. Ngũragia no nĩ barabara. Ngari ithiagĩrwo haha. Ndagĩgĩtonya oka ngĩragwa nginya ndakinya haha ngĩti-inĩ. No no tũgĩtũrĩte na no tũragĩtũra tũtikwaga gũtũra. No nĩ twagĩrĩirwe nĩ tũthondeke Maundu maitu magire wega biũ. Tutikomanagĩrie mũtũrĩre. Nĩ andũ aigana twambithĩtie mĩtharaba-inĩ nĩ ũndũ wa mathĩna arĩa tũmaigagĩrĩra. Tugire mĩceni wa Jesu ũmwe ambire gwĩka nĩ kũhe andũ irio marĩa abutu. To gũkorwo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ kana matũra mothe tumĩte kũrĩ andũ mararaga matarĩte irio na twĩ nacio. Nĩ njiguaga andũ makĩhoya irio, mũkĩhoera irio mũndũ akauga atĩrĩrĩ, mwathani na arĩa matarĩ ũmahe. Twarĩ na mũthũngũ akiuga no, mahe arĩ we. Ĩ tondũ Ngai nĩ akũhete nyingĩ ũtangĩnina. Ni wĩna ũtonga wa billions. Tũkerwo wega biũ on TV nĩ andũ arĩa megũtuĩka ma CS, ũtonga wakwa wĩigana ũũ. Ũgagĩkora rĩrĩ mathĩna arĩa me bũrũri ũyũ rĩ, githĩ to ũninĩre andũ? He mũndũ njĩgaguo mwene Colgate, ũtonga wake aheanaga 90% kanitha-inĩ, not 10%, na ndarĩ athĩna. Beba twatũmenye ona kũheana kanitha-inĩ tũraheana nĩkĩ? Ndĩna mahinda mega meganu ma kwaria ũhoro wa kũheana, no ningĩ ũngĩenda kũmenya tũheanaga nĩkĩ, ũthiĩ ũthome ibuku rĩa Thama. Wambĩrĩrie mũrango wa 25 ũkinye nginya mũrango wa 40. Nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, mahinda marĩa Aisiraeli marutirwe Misiri rĩ, matiagĩthire kũhoa maathani. Musa oka na maathani merire Musa, ithuĩ tũtikwenda gũkũhĩmbĩria, no wĩre Ngai maũndũ acio mothe atwĩrĩte nĩ tũgekaga. Nĩ ũndũ wa kũgĩa ngwatanĩro na Ngai na gwĩtĩkĩra atĩ nĩ magekaga maũndũ arĩa Ngai amerite. Chapter 25 Ngai akĩra Musa, thi wĩre andũ atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wothe wĩna ngoro ya kwĩyendera arute mũhothi wa kũgũra indo cia gwaka ithandũkũ rĩrĩa rĩakuaga maathani na gũtuma nguo cia atungatĩri. Magĩtarĩrwo indo iria mekũruta. No Musa rĩrĩa athire kĩrĩma-inĩ aikara rĩ, matiagĩthondekire njaũ ya mũhianano wa ng'ombe. Ngai akĩrĩkania nao na indo cianyu ndikwenda, endaga kũmoraga. Musa agĩthaitha Ngai na andũ makĩbera, makĩhera mehia. Ngai agĩcoka akĩmacokerera rĩngĩ na makĩiguana. Mũrango wa 36, no 35, Ngai akĩra Musa atĩrĩrĩ, ĩra andũ rĩu marehe indo ciao cia kũruta wĩra ũrĩa wa gũtungatĩra Ngai. Andũ makĩruta 36 na gũgĩthurwo andũ hakũramata indo icio irarutwo, tondũ to kũruta irutagwo no nginya imenyererwe ciĩke wĩra ũrĩa wa Ngai ũrendekana. 36 arĩa mahetwo wĩra ũcio makĩra Musa, ĩra andũ matige kũruta, rĩu nĩ ciaingĩha gũkĩra iria irendekana. Mũtungatĩri, imagine ũkĩmera matikarute nĩ ciaigana. Tondũ tũraruta nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ĩrĩa twĩnayo na Ngai. Kĩrĩa ũheanaga kĩronania Ngai waku egana atĩa na wĩkaga atĩa nake, nĩ tondũ we mbere biũ nĩ watũheaga, ambire gũtũhe mũrũ wake na maũndũ acio mothe. Na nĩ wega kũheana indo icio kanitha-inĩ, ti atĩ nĩ tondũ Ngai nĩ agĩte oigaga ona akenda kũrĩa nyama rĩ, thwariga ciothe nĩ ciake mũtitũ. Koguo kĩrĩa arenda nĩ gwathĩkĩrwo, kũigua maathani no kamahingia. Na tweka ũguo rĩu mwathani nĩ amũkagĩra indo citũ, amũkĩra agacoka agatũrathima na tũkahota kũnyitanĩra ũmĩceni-inĩ wa Ngai. Na ũmĩceni wa Ngai ũkoragwo wa kũhonokia andũ, kũmagwatania na Ngai na andũ arĩa mangĩ, kũmaiguithania na kũgarũrania mĩtũrĩre ĩrĩa ĩna ĩtena njĩra njega ya gwĩka atĩrĩrĩ, ya gũtũma mũndũ aikare na njĩra ĩrĩa Ngai angĩenda. Atũraga atũgarũraga mwathani o mũthenya o mũthenya. Wahota gũkora mũndũ ũragie ũyũ nĩ ũrĩa ndĩronete ira tondũ Ngai nĩ ekĩte atĩa? Nĩ amũgarũrĩte agatuĩka ũndũ ũngĩ. Ndarĩa ararĩkania na ithuĩ nginyagia mahinda marĩa tũkoima thĩ ĩno. Na be bata wa mahinda-inĩ marĩa tũtũrĩte muoyo ũyũ rĩ, gũtungata Ngai na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tũmenyerere ũmbi wa Ngai. Tondũ indo iria Ngai ombire rĩ, ambire akĩũmba indo ciothe cia thĩ agĩcoka akiga mũndũ hau thĩ akĩmũmba nĩgetha indo icio Ngai ombire iteithagie mũndũ gũtũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo mahinda marĩa tũrathũkia ũmbi wa Ngai nĩ kwĩũraga tũreũraga. Na gũti andũ angĩ moĩ kwĩũraga tiga andũ arĩa Ngai ombĩte. Nĩ ũndũ wa kũgeria gũthondeka ũmbi wa Ngai rĩ, niĩ na mũtumia wakwa nĩwe wĩna ũgĩ ũcio nĩ tũthondekaga fertilizer ya organic. Na nĩ tũthiaga tũgĩthomithagia andũ kũrĩma na njĩra ya Ngai. Kĩũria kĩa mbere nĩ rĩrĩ, ũngĩthiĩ mũtitũ rĩ, nĩ ũgũkora matunda. Sawa? Nũ ũmekagĩra fertilizer? Ha? Twabũthĩire fertilizer wĩtagwo synthetic tũgĩthũkia tĩri. Twathũkia tĩri, mbembe twahandaga tene cia ũgĩkũyũ tũkĩrwo atĩ njega, gũgĩũka ma hybrid. Na ndũngĩhanda ĩyo, no ya gĩkũyũ twathandũraga from gĩkũmbĩ, ũgathiĩ ũkahanda na irio andũ mekũrĩa itena thĩna wa gũthũkia mĩĩrĩ. Mĩrimũ itoĩkaine ĩretagwa nĩ kĩ? Cancer nĩ mũno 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 mĩtũrĩre-inĩ itũ, maũndũ arĩa tũreka, ũrĩa tũrarĩa. Ndaigua gwatuĩka andũ mateng'ere, no gĩthaka mĩthako ndĩraigua gũkũ. Nĩ wega gwĩkaga mazoezi, tondũ mahinda marĩa wekithia mwĩrĩ waku mazoezi rĩ, nĩ ũkũhota gũikara wega. Na twambe tũmenye atĩ ũkũrũ andũ mambagĩrĩria gũkũra magũrũ, makaremwo nĩ gũthiĩ. No ũngĩhota gwĩkithia magũrũ acio mazoezi, nĩ ũkũhota gũtũra mĩaka mĩingĩ. He mũthuri arakuire agĩthiaga 27 kilometers magũrũ, ona ndatonya ngari ya mũndũ. Ya. Koguo we bata tũmenye ona kĩrĩa tũrarĩa. Rĩu mahinda mamwe tũrĩmaga tũkarĩma nyanya, mathũkũma na kadhalika, tukahũra ndawa nyingĩ ma, tukagũciĩ tũgaitwara thoko mahinda matakinyĩte. Tũgĩciria atĩrĩrĩ, nĩ andũ angĩ mathiĩ kũrĩa te ithuĩ, ciana ciaku itĩ Nairobi na kũrĩa kũngĩ. Makagũra indo icio makarĩa, magakũrehere mĩrimũ kũ mĩciĩ. Mahinda marĩa twamenyerera ũmbi wa Ngai na twĩna ngwatanĩro na ũmbi wa Ngai, nĩ maica maitũ tũrathondeka. Tũrenda gũtũra ũrĩa Jesu oigire, tũratũra nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna. Koguo wĩra ũyũ kanitha Ngai atwĩtĩrĩte wa ũmĩceni rĩ, ndũngĩrutĩka Ngai atarĩ hamwe na ithuĩ. Ndũngĩrutĩka Jesu ate hamwe na ithuĩ. Na agĩtũma arutwo ake Mathayo 28 mũhari wa 20 amerire atĩrĩ, ndĩrĩkoragwo hamwe na inyuĩ mahinda-inĩ mo othe. Jesu e hamwe na ithuĩ. Jesu ekuo kanitha-inĩ ũyũ. Ngai ekuo kanitha-inĩ ũyũ. Ngai nĩ rũgano ngĩrĩkia. He mũthuri woimire gĩcagi agĩthiĩ kwĩ mũriũ wake agĩikaraga taũni-inĩ ta Nairobi city, ta Nairobi. No ũyũ nĩ mũthuri ũrĩa atangĩtĩra kanitha mũthenya wa kiumia agĩkorwo na hinya wa mwĩrĩ, na athiaga o kanitha ũrĩa amenyereretie wake. Andũ aya nini mambaga gũthiĩ makanitha mangĩ makarũgarũga makarũgarũga magĩkũra magacoka o kũrĩa mekire atĩa moimire. Mũthuri ũyũ Muthenya wa kiumia wakinya akiuria mwanake wake atĩrĩ, mũriũ, kanitha witũ wĩ ha thiĩ? Ah, mũriũ akĩmwĩra bana, reke tũthiĩ kũrĩa athiaga gũthoma ĩ. To nginya ũtinde ũgĩthiĩ kanitha wika tondũ nĩguo tũthiaga. Mũriũ magĩgĩthiĩ, mũthee magĩthiĩ na mũriũ wake. Mũthee nĩ ahotaga kũrora maũndũ ona e mũkũrũ. Matonya kanitha-inĩ ũcio rĩ, aroria akĩona ngari iria ipakĩtwo thĩinĩ wa kanitha ũyũ, ĩrĩa ĩna mbeca nini mũno nĩ mirioni 5. Akĩrora akĩona na mwĩgumbĩre wa andũ acio me kanitha ĩyo, ũrĩa wĩgumbĩte raithi mũno nĩ 100,000 kuma kĩongo nginya kĩratũ gũikũrũka thĩ. Kwĩ andũ mena thaa cia 900,000 gũikũrũka thĩ. Pastor nake rĩ, araria kũu akĩgathaga andũ ũrĩa Ngai amarathimĩte, ũrĩa matongete, Ngai witũ ti Ngai kĩthĩni. Aracera ũguo kũu andũ maikarĩte. Akinya harĩa mũthuri ekarĩte rĩ, akĩmũbebereria andũ angĩ matekũigua, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ona wainũka rĩ, ũrie Ngai atĩrĩrĩ, mũndũ agĩũka kanitha ũyũ ekĩraga nguo ihana atĩa? Wona wainũka ũrie Ngai atĩrĩrĩ, mũndũ aroka kanitha ũyũ ekĩraga nguo ihiana atĩa? Mũthuri ona endaga kũinũka rĩ, ndainũka gĩcagi. Sunday ĩyo yarũmĩrĩire magĩthiĩ kanitha na mũriũ wake. Rĩu mũhunjia nĩ agĩũkire ta handi kũhunjia, akĩhunjia ũhoro wa ũrĩa Ngai amarathimĩte, ũrĩa mena indo, na inyuĩ mwĩna indo tondũ nĩ mwaigua kiugo kĩa Ngai na mũkaruta wĩra nakĩo. No mũthuri ũrĩa wĩ harĩa rĩ, ndamwĩrire agĩũka gũkũ oragie Ngai nĩ nguo irĩkũ agĩrĩirwo nĩ gũikara. O mũthuri akĩrũgama, tũraria na Ngai aranjĩra ndarĩ akinya gũkũ, ndoĩ nguo iria mwĩkĩraga ihiana atĩa. Kanitha Mwathani Jesu Kristo atarĩ kuo, gũtirĩ kanitha. Gũtirĩ kanitha. No nĩ ũkĩũĩ Jesu ndangĩũka gũkũ kanitha thĩinĩ? No nginyagia atonye ngoro-inĩ yaku, mwĩkaranie nake we mwenyewe, na nĩgetha kanitha ũhiane ũrĩa ũhiana we mwenyewe. Njugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ no ithuĩ tũthomithagia atongoria aitũ gũtwamba mĩtĩ-inĩ, no ti MCA nĩ ndona ũcio wa kwamba andũ mĩtĩ-inĩ, mũtharaba-inĩ. Githĩ to ithuĩ twainaga tũgokĩra tene? Tũthuraga andũ arĩa matũhiana o ta ithuĩ. Nĩkĩo twaraga raini 50 igana igana igana. Tũramera atĩrĩrĩ, kĩu mũratũkĩona inyuĩ thĩinĩ mwĩke atĩa? Ũngĩkĩhũthĩra mbeca ciaku atĩa ũrege gwĩcokeria wathiĩ kũu ũtongoria-inĩ? Tũkamenya rĩ, Ngai nĩwe ũthuraga athamaki. Na Ngai athura athamaki rĩ, athamaki magĩrĩirwe nĩ kũmenyerera wagĩrĩru wa andũ arĩa maramathura. Siasa ũrĩa ĩtaragĩriwa na lugha ĩyo ndĩramwĩra nĩ ĩthomithagio ya Ngiriki, ithondeketwo be ciugo igĩrĩ. Njĩtĩkĩria ndĩkĩarie Kĩngiriki no. Polis ĩminaga city, itũra, na politeia, ekari a itũra. Koguo siasa ĩkoragwo wagĩrĩru wa aikari a itũra. Siasa nĩ yekwa ũmũthĩ ya gũthondeka barabara cia rarame, wagĩrĩru wa andũ make ma itũra. Mathukuru rĩrĩa tũraka, ĩyo nĩyo siasa. Wagĩrĩru wa ciana citũ. Thibitarĩ rĩrĩa kwĩna ndawa, ĩyo nĩyo siasa. Iri cingĩ ciothe ciĩkagwa tũgĩciĩtaga nĩ siasa, kwĩ niĩ nĩ ũkora wa siasa ũcio. Siasa nĩ andũ mekare na magĩrĩre na marute wĩra kũringana na wagĩrĩru ũrĩa wĩho, nĩ tondũ Jesu okire nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe na ukũna. Na makanitha-inĩ meyoneraga Shakahola watu wamekufa, mahenetio na gũthoma kĩrĩkanĩro atĩ andũ kũrĩa ibuku-inĩ, nĩ ibuku rĩte thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro rĩtagwo Makabii, rĩandĩkirwe mahinda marĩa ibuku rĩa Danieli rĩandĩkagwo. No he mũthamaki warĩ bo wa Ngiriki etagwa Antiochus 4 ageita Epiphanes, eitaga atĩ nĩ ngai, eyonanagia ta ngai, no mwandĩki wa hĩndĩ yake mwĩta Epimanes kuga nĩ mũgũrũki, endete kũnina Ayahudi othe biũ. Koguo mahinda marĩa ibuku rĩa Daniel rĩrandĩkwo atĩrĩrĩ, matiarĩa irio cia mũthamaki matikethahie. Mũthamaki ũcio athiĩte hekarũ-inĩ akathĩnjĩra ngũrwe kũu, na akoiga andũ othe ma Ayahudi mũndũ akaruithia twana twake no kũraga ngoraga. Koguo endaga kũnina ũhoro wa Ngai wa Ũyahudi kĩa biũ. Koguo rĩu be ibuku rĩu rĩa Makabii mũndũ ũyũ athomaga riugĩte andũ aya nĩ maregire kwĩthahia na irio cia mũthamaki nginya makĩũragwa. Kuo akeraga andũ rĩu ĩ ĩhingai kũrĩa nĩgetha mũthiĩ mũgatũre na kĩ na mwathani, na kũmwe akoraga arĩa matareka atĩa matarehinga. Jesu ndokire nĩgetha athũkie mĩoyo, okire nĩgetha athondeke mĩoyo. Na nĩkĩo tũtena ũndũ ũngĩ tũngĩka tiga kũgeria kũtharũrania maũndũ arĩa mothe mĩtũrĩre-inĩ itũ maragiria ithuĩ tũgĩe na muoyo na andũ arĩa angĩ magĩe na muoyo. Nĩkĩo tũkwenda tũmenyanagĩrĩre, tondũ rĩrĩ ndũngiuga nĩ wendete Ngai ũtendete mũndũ ũrĩa mũreka atĩa mũratũrania nake. Ngai e thĩinĩ wa kanitha witũ rĩ, nĩ tũkũhota gũtwarithia wĩra wake na mbere. No nĩ njũririe, to gũkorwa kũrĩ andũ mataramenya irio ciao cia hwaĩ-inĩ ikoima kũ? Na Jesu nĩ augire wega atĩ ndarĩ mũhũtu mũkĩhe gĩa kũrĩa, ndarĩ mũnyotu, ndarĩ njera, ndarĩ thibitarĩ. Kĩrwa tonya makĩũria nĩ rĩ twekire ũguo? Hĩndĩ ĩrĩa mwekire ũmwe wa andũ akwa nĩ niĩ mwekire atĩa? Mwekire ũguo. Mbũri nacio mũtieka ũũ na ũũ, ikĩũria nĩ rĩ tũtaneka ũũ? Koguo tũtungataga Ngai na gũtungata andũ arĩa angĩ. Mahinda marĩa watũma ciĩko ciaku itũme mũndũ aigue ruo akaire Ngai, Ngai nĩ aiguaga. Kaĩ tũtangĩtĩkĩra tũtũre twĩna wendani na tũhunjie kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa kũrehe andũ thĩinĩ wake? Tondũ arutwo aya merire Jesu nĩ tũthiĩ kũ, na nĩ twĩtĩkĩtie na tũkamenya we nĩwe mũtheru wa Ngai. Nĩ tũratũma andũ metĩkie ũrĩa twĩtĩkĩtie, mamenye ũrĩa tũramenya. Nĩ ithuĩ wĩra witũ twĩna tũtue itua atĩ kumagia ũmũthĩ nĩ ndarega gũkaiguithia mũndũ ruo ngĩmenyaga, na angĩkorwo no ndĩmũiguithie mwathani ndekera. Wĩra ũrĩa Jesu arutaga thĩ ĩno nĩ kũgarũra ngoro cia andũ na mĩtũrĩre yao. Na ũngĩenda gũikara wega, rekereria Jesu akũgarũre mũtũrĩre-inĩ waku. Na twĩna mweke hĩndĩ ciothe. Ũngĩigua no wende gwĩtĩkĩra mwathani ihinda rĩothe, angĩkorwo mũtirĩ mwamenyana, menyanai na mwathani. Ũngĩmenyana na Jesu mũnyitane guoko nake, wona ũtheri mwega ma ũngĩmenya Jesu. Wamũmenya, wamũmenya, mũkwendana nake kũna, ũkĩone mũthenya mwerũ, wamenyana nake ki. Bwana asifiwe. Nĩ twaigua kiugo kĩa Ngai. Tũtikũria ta acio angĩ moragia ũhoro ũyũ nĩ ũrĩkũ na nũ ũngĩwĩtĩkia. Tũngĩmenya Jesu tũmũmenye kũna nĩguo tũngĩikara mĩtũrĩre mĩega, nĩguo tũngĩgĩa na thayũ, nĩguo tũngĩgĩa gĩkeno, tũmenyane na Jesu wega na tũikare gwake na tũmũtungatĩre ũrĩa atariĩ. Injiri ti hũthũ, rĩrĩa tũkwĩrwo tũheane, rĩrĩa tũkwĩrwo tũmĩrĩrie, rĩrĩa tuona mathĩna, ti hũthũ. Ona acio nĩ monire ĩ nditũ na magĩthiĩ. No ithuĩ tũgũikara kwaũ? Kwa Jesu. Bwana asifiwe. Ngai aromũrathima na thank you mũno mũno mũtungatĩri nĩ gũtũhe kiugo kĩu. Nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũrĩkĩrĩrie marĩa mangĩ tũtigĩrĩire me gatagatĩ-inĩ. Nĩ ndona Inoro nĩ makũrĩrĩra, matianjĩrĩte mekũrĩkia thaa 6:30, ndĩroĩ tũgũthiĩ nao nginya thaa 7, no hatirĩ na thĩna, tũrĩ ega thĩinĩ wa Mwathani. Tũtikũrwo nĩ hinya nĩ ũndũ ona ũmwe, na Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Koguo kahinda gaka nĩ ngwĩta Gaceri nĩgetha athiĩ na mbere arĩkie ũrĩa egwĩkaga, na nĩgetha thutha wa ũguo tũgĩe na kũruta offerings na tũcoke tũgathagathage ngoro citũ nĩ ũndũ wa gĩathĩ na nĩgetha tũthiĩ na mbere. So karibu sana. Asante. Haya, nĩ kwenderea tũrenderea atumia othe hau nĩho tuma. Atumia magatiga maũndũ manene magatiga mothe marũgĩre Atumia tũgatiga maũndũ manene tũgatiga mothe tũrũgĩre Jesu. Atumia mendaga o mũndũ ũmwe kwambĩrĩria. Mhesh nĩ ambĩrĩria gĩũkei. Thengiũ mũno 1000. Ndikũgweta ĩ niĩ ũcio. Thengiũ mũno, rathimwo mũno Mrs. Kĩhũmbũ. Mahũrĩre ĩkarũhĩ. Tumia nĩ twarĩkia. Tũrũgĩre Jesu, tũrũgĩre Jesu, tũrũgĩre Jesu, tũrũgĩre Jesu. Tuge nĩahotaga, Tuge nĩahotaga, tuge nĩahotaga, tuge nĩahotaga. Tuge nĩ mũtugi, Tuge nĩ mũtugi, tuge nĩ mũtugi, tuge nĩ mũtugi. Tumia tũgatiga maũndũ manene tũgatiga mothe tũrũgĩre Jesu. Thank you mũno Mrs. Kĩbara, cio no tũmũ recognize nderĩga gũka, thank you mũno. Tũrũgĩre Jesu, Tũrũgĩre Jesu, tũrũgĩre Jesu, tũrũgĩre Jesu. Tuge nĩahotaga, Tuge nĩahotaga, tuge nĩahotaga, tuge nĩahotaga. Tuge nĩ mũtugi, Tuge nĩ mũtugi, tuge nĩ mũtugi, tuge nĩ mũtugi. Tũkĩmwambararie, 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 tũkĩmwambararie. Thank you, thank you, thank you mũno. Athuri tũgatiga Maũndũ manene tũgatiga Athuri mothe tũrũgĩre Jesu. Athuri tũgatiga Maũndũ manene tũgatiga mothe tũrũgĩre Jesu. Tũrũgĩre Jesu, Tũrũgĩre Jesu, tũrũgĩre Jesu, tũrũgĩre Evangelist Jesu. nĩatũhe 500 nĩatũikĩria, thengiũ mũno. Tũrũgĩre Jesu, Tũrũgĩre Jesu, tũrũgĩre Jesu, tũrũgĩre Jesu. Tũkĩmwambararie, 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 tũkĩmwambararie. Tuge nĩ mũnene, Tuge nĩ mũnene, tuge nĩ mũnene, tuge nĩ mũnene. Tuge nĩahotaga, Tuge nĩahotaga, tuge nĩahotaga, tuge nĩahotaga. Tuge nĩ mũnene, Tuge Tuge nĩ mũnene, tuge nĩ mũnene, tuge nĩ mũnene. Thank you muno Ben nĩ gũka haha athuri a kanitha na athuri othe rathimwo mũno. Ũcio nake etagwo Mr Charles Ng'ang'a. Rathimwo mũno Mr Charles na Ngai akuongerere ingĩ. Ndakena mũno mũno makĩria. He mũndũ watigwo na thutha hihi? He mũndũ watigwo na thutha na nĩima na ngoro ĩyo ya kũheana. Tugaga kũheana nĩ ngoro, ti kũgĩa, ti gũkorwo atĩ wĩ nacio, no rathimwo mũno. Thank you so much. Nĩ ngoro ĩrĩa ĩ thĩinĩ waku, na tugaga ithe ti nĩ mbegũ tũhandaga, githĩ tiguo? Mbegũ ĩno wahanda ona ndũkũmĩona ĩ mbeca, ũkũmĩona ĩ maũndũ manene manene manene. Koguo Ngai witũ amũrathime mũno. Thank you mũno nĩ kũnyitĩrĩra overseas. Ngai amwĩke wega na atũre arathimĩte wĩra wa moko manyu. Thank you so much. Thank you. Nigetha turute offerings, turugame na iguru, tutongorio ni kwaya rwimbo nigetha tuthie na mbere na tukiriraga mehia maitu tugithengerera Holy Communion. Rekei turugamei. Muthani wakwa njakanĩria tawa, nyumĩtwo thutha nĩ nduma nene, mbere ciruru ihana mahiga, kũrĩa thũ ciakwa injetereire. Nĩndakuhoya ũrekie mũraika, gĩkinya kũu ngore makomete, ngoro-inĩ yakwa njage ihoru. Nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna, ũrigicĩirio nĩ oragani, nawe wakire ũgwete kĩhoto, waragia kiugo gĩkahotana. Nĩ warũire mbara yarĩ hinya, athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra, ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku, gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku, na niĩ njagĩte guoya nĩ kũmenya wega, nĩnũmĩrĩire njambe rĩũrũme. Ona makiuga mega kana moru, nganyita mega ngatoria maũru, nyunage maru ngoiga nĩ wega. Ndakinya kũu ndakorire haira, na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira. Ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri, ndakora ciana ngĩtuĩka o mwana. Korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma, nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku, ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru. Ndokire gwaku ũkĩnyonia mũhaka, ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ, na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũraga nyũmba-inĩ yaku. Nĩnjũĩ wega kũnyita kaũru, tondũ woigire mwĩki ũru wothe, ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru. Rũgendo rũrũ rwakinya mũthia, nĩnjũĩ wega ngakena mũno, maitho makwa nĩ makerorera ũrĩa nderirwo nĩngeonera. Irĩkanĩro ciothe nĩikahinga, ciandwara thingu matũre na thayũ, ngoro-inĩ ciao mahurũkage. Gocai Mwathani wa theru, rĩu tumĩte iria iriku, rũgendo rũthiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai, gocai Ngai witũ, haleluya, gocai Mwathani wa theru, namo mathiĩte gũthira, twambate na mwĩrĩ wa roho. Mwathani nĩatũhonokirie ndundu cia aremi na ngararia, marakara matanakira, tweherie ngarari na ũremi. Gocai Mwathani wa, gocai Mwathani wa theru, namo mathiĩte gũthi, atheru twambate na mwĩrĩ wa roho. Ngiri na ngiri ciahonokio, cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, cietereire tume mbara-inĩ, twambate na mwĩrĩ wa Mathiĩte gũthira twambate na mwĩrĩ wa gocai gocai Ngai witũ go haleluya gocai mwathani wa theru namo mathĩna mathiĩte gũthira twambate na Kei tũhoe nĩ ũndũ wa iheo ici twakũgatha mwathani nĩ ũndũ wa ũtugi waku na hinya waku igũrũ ya mĩtũrĩre itũ. Thank you mwathani nĩ ũndũ wa iheo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku ithi wĩra-inĩ waku. Mwathani ĩtĩkĩra gũcirathima ithe witũ wa matu-inĩ, na arĩa maruta Ngai wĩtĩkĩre kũmaririkana na njĩra yaku ya mwanya, ũmeke wega mĩtũrĩre-inĩ yao, ũmamenyerere arĩa maruta na paybill, arĩa maheana indo nĩ ũndũ wa harambĩ mwathani ithe witũ wa matu-inĩ, ona arĩa mwathani ithe witũ wa matu-inĩ maheanĩte na njĩra itiganĩte. Ngai wĩtĩkĩre kũmaiguĩra tha. Arĩa matanona gĩa kũheana mwathani ũmaririkane, mahe mawĩra ma kũruta nĩgetha magĩũka kĩgongona-inĩ gĩaku makoragwo na kĩndũ gĩa gũcokia ngatho. Twakĩneana moko-inĩ maku mwathani, to twahoya thĩinĩ wa Kristo mwathani witũ. Ndathimĩra wĩra wa moko makwa na ũhe gĩtũmi gĩa gũkenererũka. Ngai mũrathimi ũrathimagĩra ũrĩa ũkwenda. Ngai mũrathimi ndathimwo rĩngĩ. Rekei tũikare thĩ. Ndũkahĩtũke mwathani, ũnjiguĩre tha, ũgĩcerera arĩa angĩ. Mwathani ndũkahĩtũke, Jesũ, Jesũ ndahoya ũnjiguĩre tha. Ngai wakwa ũgĩcerera arĩa angĩ. Mwathani ndũkahĩtũke. Ngai mwene hinya wothe, nĩ twenyihia mũno nyarĩrĩ-inĩ ciaku Ngai, twĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku ona ũtugi waku mũingĩ mwathani. Twĩgũcokeria ngatho na nĩ gũtũrĩithia na kiugo gĩaku, tũgĩkwĩra nĩ asanti mwathani tondũ hau tũkinyĩte tũkinyĩte nĩ ũndũ wa hinya waku. Nĩ wega mwathani tondũ wa o mũndũ o wothe wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Mwathani tũkĩte kũrĩ we tũkĩmenya we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe ũtũiguagĩra tha, we nĩwe ũtũrathimaga, we nĩwe mũthamaki Ngai ũtũhingũragĩra mĩrango. Harĩa hothe mwathani tũngĩthiĩ tũtarĩ nawe tũtingĩhota, na nĩguo kiugo gĩaku gĩatwĩra mwathani we nĩwe wĩna mũgate wa muoyo, we nĩwe wĩna kiugo gitũ kĩa mũthia. Na koguo mwathani tweneana moko-inĩ maku, tũkĩhoya gũtongorio nĩwe, tũkĩhoya mwathani kũihũrĩrĩrwo ngoro citũ nĩwe mwathani. Arĩa mangĩkorwo matihangĩtio ngoro mwathani, nĩ twahoya ũtuĩke wa gũcioha na ũtuĩke mwathani wa gũcihonia, nĩ tondũ wokire nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio kĩũmbe. Wokire mwathani nĩgetha tũgĩe na muoyo na tũgĩe naguo kũna Ngai. Arĩa mangĩkorwo mahatĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũyũ kana ũrĩa ũngĩ mwathani, we nĩ ũĩ nginya ituri ciothe cia thĩ ona marĩa mothe mahithĩku ithe witũ wa igũrũ nĩ ũmoĩ. Koguo ndaheana andũ aya othe Ngai ndungata ciaku moko-inĩ maku, nĩgetha mwathani ũcemanie na mabataro mao, na nĩgetha Ngai ũiguage ona ihoya rĩao rĩrĩa megũkũhoya thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Arĩa mangĩkorwo marwarĩte mwĩrĩ Ngai, ithe witũ mwene, we nĩwe ndagĩtarĩ ũrĩa mũnene. Twahoya mwathani kũhona, twahoya mwathani kũhutio na guoko gwaku gwĩtha, twahoya mũthamaki Ngai tũtigahatĩrĩrio nĩ mĩrimũ, tũhonie Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona arĩa mwathani me mĩciĩ makonainie na ithuĩ Ngai, ona arĩa mwathani tũtoĩ nĩ maranyamarĩka nĩ ũndũ wa ndwari, mwathani twagũthaitha tũiguĩrĩre tha, tũhonie mĩrimũ ĩyo ĩtũikarĩire ya cukari, Mĩrimũ ya blood pressure, mĩrimũ ya arthritis Ngai, mĩrimũ yothe Ngai ona ya cancer, nĩ twagũthaitha mũthamaki Ngai, mũndũ wothe ũhatĩrĩrĩkĩte nĩ ũndũ wa kũrwara, ithe witũ wa igũrũ nĩ kĩ kĩngĩgũgĩtĩra hinya? Gũtirĩ ona kĩmwe. Twagĩgũthaitha mwathani ũtũiguĩrĩre tha, ũtũrathime Ngai, ũhonie mĩciĩ itũ, ũhonie mwathani bamĩrĩ citũ, ũhonie mawĩra maitũ marĩa tũrutaga, kũrĩa tũngĩkorwo tũthukĩtio Ngai, mwathani nĩ twagũthaitha kũrũgama rĩngĩ, nĩ twagũthaitha gũtuongerera hinya, nĩ twagũthaitha mũthamaki mwega, ũrathime kanitha waku ona ũrathime bũrũri witũ wa Kenya Ngai, mwathani ona maũndũ marĩa mekuo matũritũhĩire thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai, nĩ twagũthaitha mũthamaki ũtũrehere anja, nĩ tondũ we nĩwe wĩna anja ya mũthia, nĩ tondũ ithe witũ wa igũrũ ithuĩ no tũng'eng'ane na twĩrutanĩrie mũno, no kiugo gĩaku kĩa mũthia kĩu nokĩo mwathani gĩtũrũgamagia. Koguo nĩ twahoera bũrũri witũ wa Kenya Ngai, twahoera atongoria mwathani, twahoera Ngai ona arĩa me Gen Z makoretwo mwathani me barabara-inĩ nĩ ũndũ wa ihoto iria ciagĩrĩirwo kũrũgama Ngai, ona ono twamahoera na twahoya Ngai mũthamaki mwene hinya wothe ũitĩrĩrie thakame bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Twahoya thayũ, twahoya mwathani wendani, twahoya mwathani justice kĩhoto thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, twahoya ũthii wa na mbere mwathani, twakũma mwathani ungumania wothe, twakũma mĩbango yothe ya caitani Ngai, tũkahoya atĩ bũrũri ũyũ mwathani ona tũtikũrũa nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, nĩ tũramenya Ngai wĩkaga maũndũ mega, na kwoguo mwathani harũrũka na njĩra nene nĩgetha ũtũrathime. Rathima kanitha waku Ngai, nĩ twahoya kanitha waku Jehova ũrorũgama o ta ũrĩa waugire na kiugo gĩaku atĩ mahinda-inĩ ma kũrigĩrĩria nĩ ũkahanda kanitha mwathani na ihingo cia kwa ngoma itikaũgũithia. Kwoguo mwathani twaregana na ũrutani wothe mũhĩngĩcanu, ona nĩ twaregana na maroho mothe marĩa meyambararagia rĩera-inĩ, nĩ twahoya mũthamaki Ngai tũkũmĩre caitani mwagithie hinya Jehova thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu. Twagĩkũhoya mwathani, ĩtĩkĩra mwathani gũtwĩka maũndũ mega, nĩ twakwĩhokera andũ othe Ngai ona arĩa maracakaya, twĩna amwe aitũ mwathani matũkoniĩ marucĩte ũmwe wao mwathani bũrũri wa Rũraya, ithe witũ wa igũrũ horeria ngoro ciao, matuge mũthamaki Ngai na thayũ na kũhorerania kũrĩa kumanaga nawe. Twĩna angĩ ithe witũ wa igũrũ mena fundraising cia bill cia thibitarĩ, mũthamaki Ngai ũroĩtĩkĩra kũheana nĩ tondũ we nĩwe mũheani, indo ciothe ciumaga kũrĩ we Ngai, kĩrĩa gĩothe kĩrabatarania mwathani kĩronekana nĩ tondũ Jehova Ngai arĩa makwĩhokete matihotagwo. Tweneana moko-inĩ maku Ngai, tũkĩhoya ũtũiguĩrĩre tha. Thengiũ nĩ tondũ wĩ haha hamwe na ithuĩ. Thengiũ mwathani tondũ mahoya maitũ mwathani nĩ ũrathiĩ kũmahingia, na twakũhoya ũguo twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo o we mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, ĩtheragia mehia. Na rĩu Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ, nawe waheanire mũrũ waku wa mũmwe wĩtagwo Jesu Kristo nĩ ũndũ wa wega waku na tha ciaku, akuĩre mũtĩ igũrũ nĩgetha atuĩke mũtũkũri, nake hĩndĩ ĩyo akĩruta rĩruta rĩmwe, nake nĩwe mwene werutire rĩmwe, hĩndĩ ĩyo akĩruta igongona rĩarĩ rĩthingu na rĩagĩrĩru kũna nĩ ũndũ wa mehia ma thĩ yothe, ũrĩa woigire na agĩtwatha ũhoro-inĩ wake mwega mũtheru atĩ tũririkanage hĩndĩ ciothe gĩkuũ gĩake kĩa bata ma o nginya rĩrĩa agacoka rĩngĩ. Ithe witũ ũiyũirwo nĩ tha, twagũthaitha mũno ũtũigue na wĩtĩkĩre atĩ ithuĩ tũiyũkie indo ici iria we wombire, nacio nĩ mũgate na ndibei, o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atwĩrire ciyũkagio kĩambĩrĩria-inĩ kĩrĩa gĩtheru rĩrĩa maũndũ maya mambĩrĩirie gwĩkwo nĩ ũndũ wa kũririkanagwo kũnyarirwo gwake ona gĩkuũ gĩake, nĩgetha tũiyũkie mwĩrĩ wake mũrathime onayo thakame yake ndathime. Ũrĩa o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩ oire mũgate na arĩkia kũgatha Ngai akĩwenyũranga akĩũnengera arutwo ake akĩmera kai mũrĩe, ũũ tondũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũrĩa ũheanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, Ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Amen. Ningĩ o ta ũguo marĩkia kũrĩa irio cia hwaĩ-inĩ, akĩoya gĩkombe na arĩkia kũgatha Ngai akĩmanengera, akĩmera, nyuanĩrai gĩkĩ, tondũ ĩno nĩ thakame yakwa ĩrĩa ya kĩrĩkanĩro kĩerũ ĩitĩtwo nĩ ũndũ wanyu na nĩ ũndũ wa andũ aingĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Nyuanagĩrai hĩndĩ ciothe nĩgetha mũndirikanage. Kĩndũ kĩega no thakame ĩyo ya Jesũ yaitĩirwo andũ aganu gwata niĩ mwene. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ, no thakame ĩna bata ĩyo ya Mũkũri, noyo ĩngĩtũma hone thĩinĩ wa ngoro. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ, ona korwo ndĩna mehia manene mũno, ingĩthambio na thakame yaninwo nĩyo. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ, thirĩ wakwa nĩ mũrĩhe na thakame ĩyo. Rĩu ndahota kuoherwo mehia mothe biũ. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ, rĩu ndathengerera Ngai itekũmaka, amu kũrĩ na kĩnini kĩa wĩya wakwa. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. Nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ, tondũ wa thakame ĩyo nĩngũgĩa hinya. Thũ cia ngoro cianjĩhĩra nĩngũcihota. Kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo. ũiguano nĩngenetie ma nĩtũgathe Jesũ mũno na ngoro citũ kaĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta thakame ĩyo nĩngũiyũkia ngoro-inĩ therio nĩyo rĩ hakuhĩ nawe Ngai nĩguo ngwenda hakuhĩ makĩria Ngai wakwa hakuhĩ makĩria Ngai wakwa niĩ ndĩ mũgeni rũgendo-inĩ ndirĩ ndahurũka ngoro-inĩ no rwĩmbo nyinaga ũguo ngĩthiaga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa maũndũ matheru magucagia nĩmo maku mega ma igũrũ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ toro ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa Jesũ ndeithagie gũkumagie na matukũ mothe gũkenagie na ndona mathĩna ũnjikaragie hakuhĩ makĩria Ngai wakwa rũgendo rwathira rwa gũkũ thĩ ũkandwara igũrũ gwaku mũciĩ nĩkuo ngakenera tondũ ngatũũraga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa rũgendo rwathira rwa gũkũ thĩ ũkandwara igũrũ gwaku mũciĩ nĩkuo ngakenera tondũ ngatũũraga hakuhĩ makĩria Ngai wakwa Ithe witũ wĩ igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkaga gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ irio cia gũtũigana na ũtware mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia na tũgatware magerio-inĩ no kũhonokia ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgoocwo tene na tene. Amen. Amen. Mwathani Ithe witũ we wĩ igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie tũgũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ twaruta rĩa gũkũgoca na rĩa gũkũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku iria ihanaine na tha cia mũciari. Nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa magĩrĩire ona nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesu Kristo, na ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake atĩ ithuĩ ene ona kanitha waku wothe tuoherwo mehia maitũ, ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe mokaga nĩ ũndũ wa kũnyarirwo gwake. Tweruta rĩu Mwathani tũkĩenda gũtongorio nĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Mũrathimĩtwo. Nĩ twakinya kĩrĩkĩrĩro kĩa ibada ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ aromũrathima na athiĩ na mbere kũmwambararia, mũmenye gũikara nja-inĩ cia Ngai ti tũhũ. Ngai nĩ arathimaga andũ ake, na andũ arĩa maikaraga nja-inĩ cia Ngai matihana andũ arĩa makoragwo matarĩ na kĩrĩgĩrĩro me nja cia Ngai. Koguo tũikarage nja-inĩ cia Ngai. Bwana asifiwe. Na tũtikanoge na tũtikehere. Tũrũgamei na igũrũ tũrie rĩu Professor Kabiro atũhe kĩrathimo nĩgetha tũthiĩ wega, Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ marĩa mũgũthiĩ thĩinĩ wamo. Ndiagĩte kũmenya ũhoro wa ũcio ũtũtigĩte mũthuri wa Susana, na ngamenya gũtikoretwo gũgĩthiĩ na mbere na macakaya. Na ndĩrakorirwo nĩ ndĩraririe na Susan, na ndĩraria na andũ amwe arĩa makonainie na bamĩrĩ ĩyo, na ndĩrauga kũngĩbangwo macakaya gũkũ either on Tuesday kana Thursday, ndĩrĩ ndĩgũthiĩ kũhoya na bamĩrĩ ĩyo. Koguo mũthenya ũrĩa ndĩraugĩte no heo mũthenya ũrĩa macagũra either Tuesday kana Thursday by ũmũthĩ nĩgetha ndĩmwĩre, no nginya thaa ici ndirĩ ndĩranyita message, na koguo nĩ ndĩgĩetereire mũthenya ũrĩa ũkũbangwo wa mĩthenya ĩyo yerĩ, no tũthiĩ harĩa hegũcagũrwo nĩgetha tũthiĩ tũhoe na bamĩrĩ arĩa me gũkũ, tondũ nĩ wega rĩrĩa andũ mathiĩ kũhena mũndũ ũmwe ũthiĩte, ũndũ ũcio ũgatiga gũkuo ũguo, hakagĩa na ũhoro wa andũ kũhoya na kũmanĩrĩria na ũhoro nginya wa kwaranĩria. Ũhoro ũcio nĩ mwega. Nĩ njokete ngamenya ũhoro wa mwanake ũrĩa ũraunĩkire moko merĩ, the twin brother wa Warira, na ngamenya ndeto ĩyo nĩ nditũ mũno, na ngamenya nĩ kũragĩire WhatsApp ya gũcaria mbeca nĩgetha ekwo tũũndũ tũrĩa twagĩrĩire nĩ gwĩkwo. Na tondũ nĩ twarĩrio kiugo, na niĩ ndiramwĩrĩte ũrĩa ekũhunjia, kana ndĩrakwĩrĩte? Niĩ ndeta mũndũ ndimwĩraga ũrĩa ekũhunjia, njugaga roho wa Ngai eke atĩa? Arie. Koguo rĩu ũhoro wa ndĩrarĩ mũrwaru na nduokire gwĩka atĩa? Kũndora. Githĩ ciugo icio ndagweta e harĩa? Rĩu koguo tũngĩnyitanĩra na ũhoro ũcio, Ngai witũ arotũrathima. Ona ũhoro ũcio wĩ gũkũ thaa inyanya naguo wa gaceri, Ngai witũ atũteithie. Mũndũ aheanaga kĩrĩa enakĩo no ti kĩrĩa atarĩ. Rĩu kĩrĩa wĩnakĩo ũngĩona nĩ kĩnini, kĩu nĩkĩo Ngai arathimĩte. Wona nĩ kĩingĩ, kĩu nĩkĩo Ngai ekĩte atĩa? Arathimĩte. Koguo Ngai witũ atũteithie na atũrathime o ũrĩa gũkũhotekeka. Thank you. Ũndongorie Mwathani. Twamuneana moko-inĩ ma Ngai inyuothe arĩa mũgũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai kũmũgoca ona kũigua kiugo gĩake. Ngai aromwĩka maũndũ mega, arorathima mawĩra marĩa mothe mũrutaga, arorathima mahiũ manyu, arathime ciana cianyu ona andũ arĩa othe mwĩtanĩtio nao. Naguo ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ, ũroikaragia ngoro citũ Ona meciria maitũ nacio, na nĩgetha tũtũre tũmenyete Ngai ona mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru kĩrogĩa na ithuĩ na gĩtũre na ithuĩ kumagia ũmũthĩ nginyagia mwisho wa maica maitũ. Amen. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Wĩhoke Mwathani rũgendo-inĩ, no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna tiga guoya, wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega, nĩ wĩtĩkĩrĩtio menyithia andũ, Jesu nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa marĩ mbere rũgendo-inĩ, bara ya mĩrĩ-inĩ maikaire atĩa, na kwarĩ mathĩna rũgendo-inĩ, na ikeno cia keno cia gũkũ thĩ, hingo ciothe marũmagĩrĩra, Roho mũtongoria maiyũrĩtwo nĩ wathĩki mũingĩ rũgendo-inĩ, nginya magĩtoria mbara cia thĩ. Mũndũ witũ tiga kuoyanĩrio, thamaki wa roho na wa mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha, tigana na mwĩrĩ ũthiĩ rũgendo, nokire na ngoro menye wega. Ĩni meciria ma mwĩrĩ mendaga atĩa, mendaga gũtiga